Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, karibu sana thini wa tabarira ya Why Are You Single. Tucerete kundu gwitagwo Ngoci Kabiria ni na guku mwena wa Githunguri, Kiambu County. Tugucemania na mutumia umwe witagwo Mary Wanjiru na ni thini wa tabarira ya Why Are You Single. Na kijita guku aranjirire etha ciana ona korwo ciana ititaragwo na ciana cigana ona we na ciana icio gutiri wa ithe umwe no uri ungi ni agutuhe rugano ru oro hamwe na gukorwo atwikanitie thini wa mabururi matiganite ma Gulf agiethera ciana ici ciake uboco. Njitekeria nyambe ngumenyithia ati tugithiaga na mbere na kwirorera metha ya Kagoni mwiroreri, tucokerie ngatho kambuni iria tunyitite guoko, kambuni ya Optiven Limited, aya ni endia a migunda. Hihi mwiroreri riria gwiciria uhoro wa kuria ungienda kuigithia ri, Malindi ni yukaga meciria-ini maku na ako ni ukaga meciria-ini maku ri, I would really want to recommend to you project itagwo Joy Lovers Malindi. Turari uhoro wa only 5 minutes from Malindi International Airport. Project ino iri thini wa taoni ya Malindi, thini wa mwena uria tungiuga niguo the Muthaiga of Malindi. Akoro ni uiguaga kana akoro wanacera mukawa wa Billionaires Resort, project ino ikuhaniririe muno na hau. We are talking of about 5 minutes from the beach, about 5 or 6 minutes kumahari golf course ya Malindi, na ni haria project yenu eriri already hari na mukawa ugi, a high end hotel, what we would call a 5-star hotel. Niho project yenu iriganitie iciite ruthingo na mukawa ucio. Ugo mwirorerire ni handu very prime ungiaka your own holiday home, na holiday home ino niyo tugaga atiriri, when you're not there you convert it into Airbnb, umekomborithie ikuanire mbeca, kana your retirement home, kana you simply build Airbnbs iria cire kurehagira mbeca, tondu tauni ya Malindi ni tuiniceragwo muno ni agendi akuma mabururi matiganite thini wa thi. We are talking of Airbnb high-end kuria mwena wa Malindi. They are fetching between 50 to 70k per night. Imagine mwiroreri, per night. Ni undu wohoro makiria ri wigi project ino ri, ukuhura thimu ino tukwandikire ha screen-ini yaku ya Optiven 0790 300 300. Na mwiroreri turio hauriri kana tuthiete na mbere na gukuringiriria ati ndukareke kea giaku giikare o uguo idle. Wagura itikira guki develop, na nitugite na developer uri urakwira atiriri akondu na mbeca ciothe, don't worry, cia gwaka. Arakwira tu raise 30% of the money needed na kiaga ku finance 70%. 70% isiri mukaiguithaniria kahora uria mu ugukorwo ukiriha. Developer uyu etagwo Promito, na ni undu wohoro makiria ri namba ya Promito iri house screen-ini yaku, umahurire for all the questions you may have, and na uhingure construction account nigetha ukiambiririe rugendo rwa gutuma plot yaku ndigaikare idle. Kirikiriria mwiroreri, mundu gwitu Kagoni ni aragwitira thabari kuria mwena wa Mombatha. Thabari ino igakorera ikiambiriria tariki 29 nginyagia tariki 2 wa June, 29th May up to 2nd of June. Turamita Madaraka edition in Mombasa. Utagakorwo na mweke wa gucera na ithuĩ kura bũrũri-inĩ wa Dubai, don't worry, let's meet in Mombasa. Ni thabari ya thiku 4, 3 nights 4 days. Tugakorwo tugithie na ndege ya KQ, na tugakorwo tugiikara in a 5-star hotel. Package ino irugamirire marihi ma ndege, ikarugamirira marihi ma mukawa, irio ciothe irio kuria kuu kiroko thaa 7 hwaini, and even snacking ni kiritwo thini wa package ino, and even drinks, both alcoholic and non-alcoholic cire thini wa package ino. Kwa hivyo ni kujivinjari kabisa twathie kuria mwena wa Mombasa na tunyitanire na kambuni ya Bountiful Safaris. The slots are very limited, koguo mwiroreri itikira gutengera na kubook slot yaku thaici. Thabari ino irambiriria na about 58,990 per person sharing, na rates icio ingi cia single traveler child rate nitoguo gwikirire screen-ini yaku. Koguo mwiroreri, grab this chance right now
we tinda wokinjira Monica ndenda gukumeet. Let us meet in Mombasa tariki 29 Mei nginyagia tariki 2 June. Karibu sana thini wa tabarĩra itu ya Why Are You Single. Tunyite ugeni Mary Wanjiru. Karibu sana Mary. Asante sana Monica. Ndona wehumba Kiithiramu we umenyera. Wamenye kawe muithiramu we. Asa ni ndi Mukristo. Guciarwo na kurerwo. Ni ndeirwo kanitha wa Seventh-day Adventist ya Mathia Juma. We wa Juma? Ni kuondereirwo kuma nini. Nginya riu haha ndi ona gituika ndi na tumiaka we iterega kanitha ni guthie Arabuni sana. Kai kundu kuu gutakoragwo makanitha mungithie ni kuri no utangikorwo winja wa kuria wandikitwo ri ni hinya muno mingo na Christians no manikari ni kuri. Haya Wanjiru guku ndagukora Goshi Kaferia ni kuo kwanyu? Guku ni kuo gwitu ni kuo kihumo kiria ni njiarirwo no baba maciarirwo Thakwa haria wahituka kanitha wa Catholic wambati uguo tuguthie Kirimuru ri njira ya Githiga ri hau hetagwo Thakwa. Mwena ucio niguo Githiga? Ni njiguaga Githiga. Riu baba aciarirwo hau hindi ya demarcation makirehwo guku ni undu wa ithama. Koguo baba we kwanake wake akoretwe guku. Brothers ici ingi ciathe kuma guthi na hau rugongo ni kumukora mamukorete we aturite guku. Ni koguo ngiciarwo ngirerwo haha no guthamira twari haha gutugiuka haha migunda maturana mundu etindie ni unyendereirwo haha Goshi Kaferia. Mugaciarwo muri igana? Tuciaritwo turiri. Muri o eri tu? Ni na my brother niwe mukuru. Okay. Haya ni uranjitire uranjira ni ukwenda gucokia kiuria giki kia Why Are You Single? Yes. We nyina watu ana tuigana? Ndi nyina watu ana tuingi. Tondu mami witu no natuciarire turiri. Na tuciara turiri ri ni ahanie tari ni akuithia kana karia gake kanini murigo ni ni munini na ni ndina twana turia tuingi. My brother ni mukuru kungira but ndiyo kana ni akagia mundu ndari tukumwethera haha wahoteka hihi. Ni ndi nyina watu ana tutano no kodie ndakuga muno ona ti muno ngigwa ngiaria uhoro wao no nyina watu ana tutatu ndi tuciaririo haha na gatutigo haha na tugakurana na mami na baba riu ni wacio akuru gacoka rungagia tutungi after. Uranjirire gutire gaithe umwe na karia kangi gwathi ni atia ni twana uragia deliberate ka ni gwikora ka mbere ni kuhinga ka mbere ngithoma ha ndathomire ngikinya form 3 form 4 hau ni ndahingio hanini ndari innocent no andirio kairitu kaniga to yuturu ko ngicamania na mundu mugikungira akinengera kau mwanake na ngefeel ni arikitie thukuru. I think by that time ni arikitie tondu no mundu muniaru kungire by that time ari mundu mukuru no ni akinjuyu nini wakwa ni anyonaga ni amenyaga riu ha kuheneria no triki ahurire ya kunja tukakiaria kiugo undu ndi ndawaria tondu mami arakarie muno akurutire thukuru ni uratengeria syllabus twathia kahora ni turenda kunyita ndarutire cukuru tondu twahingite cukuru vacation ni ya cukuru ri we nona ni aranyona no trikiti akunjira ukatuthie kana twarie ri hatiri uthomagira boarding hindi yo kana ndi triki cia kunyona ni anyona tondu ni anyona weekend in the meantime ni anyona ata turacera nao koguo ahuthiririo murata umwe na akikiomenya hanjire ria ngugera na tukirehana riu haha kwirana ni tuthie uke tukacie Bible school kana Bible study ri riu no muthomi o tore na ndi muthomi tugithii gucia Bible school wa Kenyumba na ni ndambire gwakuga guku mucii ni ndakinya tondu tumite kundu gathanji kanitha ngiuka kuga ni ndakinya ndatigire gakima gakwa ke nuthu karia ndahirwo ni mami ngithii Bible school ngicoka riu ndiacokire hau ndiacokire ndathie Bible school ngihana ni ndakinya ukirara ngurara for the sake tondu ndiui mathaa ni makirire nguka gwita wanjugi ahingurire ngucoka njuge nyumako na kira twina Kenya njebe tigandeto nyingi riu ona tondu tehire gutiari thitima tita thaa ici kwina thitima ni ukuhona tawa no menye gacuhi no menye murango kugo na video ikuria cigirwo ngigituka ne ngugikara na ngigikoma na ngikirara na
Okira kuinuka. We murutwo wa form 4. Ndakenio ngugika atia. Na ndaingira kuo. Na ndaingira box na yaku niko. Bible mathomo tuko mugima. Na Adamu ngirwa Adamu ri. Na Hawa me gitumi. Manyitanire gitumi. Mayuria thi. Na gitumi. Na gitumi kigia. O kiria ndetikarire singo upande. Tondu riri ti undu ndeciragia no wikike. Kuringana twikiugo-ini. Niho no ndanjiri kuona anga uturo ndukoragwo wi uria mundu akoragwo agiciria o ndino nini ucio wakwa. No ria ndaindukire mami arakarire to ndambire ngiuka haha itu heka muikuruko ngithi gukoma kahua-ini ngithinda kahua-ini ngomete. Ni nda feel guilty to ni ndonanga ni njihirie. Urekire uru. Ni ndirehirie. No ngikara mieri iri 3 ri nu ni twacoka cukuru December. Mamu wanyu ri ni amenya kuri uraire. By that time ndio kani amenyire. No ngwiciria atwikire suspicious no haria atanjuririe muno. Ndwahurirwo. Ndiahurirwo no ndanegenirio. Day form 3. Leo ni twacoka third term. Ni ndanjia kuga nguo ni cirandega. Haya. Aketeja gukorwo atiriri. Irakurega niki? Kayo tunguhite atia? Ne kanye nene hiyo. Westi kana nene hiyo. Ningi ka wakurega. Na ndikurega cukuru. Niguthi na mbere. Mwene ngimwira akindora ka medical. Atiriri ni wonaga ni ura suspect niki kingikorwo kihanite. Ni utorito wa form 3. Ni thomete ugo ndira suspect haha ndinada. Ngimwira na ngimura maminya anegena. Na ndaji kuga nguo ni cirandega. Koguo athire akika ka medical. Kamagana maya meri. Na akija ndikanoige. Koguo ndakiririo ugu. Ni mwamenya nake winada. Na akija ndikanoige. Na ngithi na mbere na cukuru. Na tukihinga cukuru December. Ndi cukuru kuria ndathomagira secondary itagwo Mukua Secondary School. Cukuru yari ndi kumuno thini wa province yo ya Githunguri Central. Tondu na PC ni okaga gutucerera. So baba age suspect to ari wira ku. Ni ndirarega irio kana ngatumana. Agioka aki approach mami ajuri niki. Urarega irio. Na ici nguo ndiga ni irandega ri. O hiti. Na ndatinda toro ri. Uratinda toro. Niki? Mami akingora karumu tondu nyumba no itu ndiari uihana yari kaundu kange. Kugo ni angorire akinjuria niki Wanjiru. Anjitaga ciru. Na ndukanjire ndugakorwo ni ng'ania. Ndikwenda kumugweta ndukamugwete tondu mama na agituka so suspicious na agituka so bitter. Ngimura ti mundu ungi. Ugo wathire kuria ngima. Utige yaku hao githi kuri ingi. Ngiona ria cenjia language akijia tha ici ngurara njui. Na agithi na akihara kuu kwa mwanake. Na akiraroi. Aharau. Ahara mwanake kana nyina wa mwanake. Tondu nyina ni muratari. Na murata piuri wa giti kia mbere ritu ya kihara. Wake. Na tondu ndiko ndagituma gitunguru ki kacumbi. Riu hau ni anyitire na ihenya. Atiriri. Nyina wa mwanake uyu ri. Ni amenyete we muthigithania. Ndamenyete tondu na ria ndi mwe tuhukiraga go tukahura njoki cia njura atiriri. Ingithi ngore andugite kamucere ka marenge na waru. Ni andirikanagia kanja gaka kahana muthenya uria. Na ka muthenya ucio ndoi mari andu angieri. Uhoro ucio gatuma njoke kuraihu muno. Tutire twamenana. No ni twamenanie kwa ka period of time. Tondu no andaumbira. Ndaumbura. Riu anyonaga akehitha. Na haha uguo gataka. No rata wakua. Na mamu wanyu na mamu wao. Na wamba wakua pio. Na ni ndatiga cukuru de form 4. Na ni ndihirwo kigeranio. Wambe ugie mwana. Ona ndikugia. Mwana akiri na matuko maguka. Riu ni nyambe horere mucite guthi cukuru. Riu nyambe njoe kliniki. Ndiathiaga. Ndaji guthirira mieri 8. Kai. Mwana. Na riu ndeciske tondu ni haki ciakwa ni ciagire na stress na ndimenye. Mami yake ng'eng'ana nani akijia ndikamake no kicukuru no nginya njoke no kuhika ndikuhika. Kuhika ni kuote kuhika. Yeah, that is my beginning of kukorwo ndi single. Undu iteciragia. Mama akwirire kuhika ni kuote kuhika. Ako ni nguhika ndikuhikio ni ucio. Ako kuhika ni mwana ni ngugia. Na gikinya mahinda ma kugia mwana. Rugo ni ndathomagira division cukuru. Mucie ngareherwo ni buku ni kairetu twari urata getagwo tanie. Ngathoma ngacokia noti uguo nginya makituhinga cukuru. Mweri-ini wa 4 January niho ndageire kana kau. Na ngira na ruo ruingi muno. No ndimenya ndina stress. Tondu ndu maminya umenya ni aurehe na njira ingi ni arehe ndeto nyingi. Na ni ahara na. Na ni ahara.
na ndä kairä tu kanini gatarä na maå ndå maingä koguo ndirä na capacity ya gå kua maå ndå maya na ndä cukuru na akägeranio no nginya ngeka na rä u ndacokire na må kå koguo ndakagä ire na CS ndiakagä ire no marä ndakagä ire na CS ngä coka cukuru na må kå kena mweri na mä eri 3 kena mä eri 3 mä eri 3 hau no ndacokire cukuru kena må kå ngä ka må kå na ngä rä kia na ngä thiä na mbere nginya ngä rä kia form 4 mami arera kana koguo ngiuma form 4 kena mä eri 9 må ndå nake rä o guguo ndä kambi å guo ngä å rå ra harä andå maheaga å horo må irä tu akä nä approach akä njå atä rä rä cirå ta njä ra atä rä rä after kå gä a kana rä kaä baba aragä gå tiga ngä må ri baba å rä kå ai tå rakä na harambä yake na nä arathiä UK ngä mwa icio nä ndeto ng'eni niä ndiå akä nja thiå thikä rä rio thikate abotigä no rateng'era nä å thire chapter 8 handå ha chapter 2 wagä a kana rä mwanake å yå nä agoka kuona kana ona ndirikanaga ngiuma tondå ndathä njä rwo kä njambi nä kå ndakagä rä ire anyonire ngä hetåka akä hitha atä niä ti nä nguä te mwana niä nguä te karai nake mami akuä te kana mwana akä hitha rä u harä å kä rä å ndå å ngä å gä tinda å kä å ria ndaumire okite ona ndaimire urä kana atia nikaheka kairite ona ndaimire no harä season ino ya itana umburania biũ nä getha kå menyeke nä angå ragä ra tå tunda ona hä ndä ä yo na mena hitho na akagera njä ra å guo ä ngä itegå tinda ngiuga må no tondå nä yandakaririe nä yandakaririe njä ra ä yo tondå må tumia å cio nä anjä rire atä rä hau ndagå ragä rwo matunda na tondå ndä igua nä å kå rutithio ndeno ndå getä kä rä å rä a å kwä rwo ucio ni mutumia unjui wega nake ndagia gatwana no ni anjirie kiugo kiu nginya muthio giti kia nyuma mutu-ini wakwa no ngikiuga atiriri uturo ndui tu wa mundu umwe na ti wa muthenya umwe edi na long journey to go riu ni ndarima form 4 kena mieri 9 kuri yakona ni ndiracemania nake ngamuria ati ndigwa ni urathie UK bra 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 kanjira ni ndie ku ndirathie bra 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 akigera koji ciake ni ndikiri no horo ndaga gwitikia ugu ndiraigua na ruma ni ruma ni hea mundu horo no hari angikoka kugia mwana ni ndamucamanagia nake agithi kwa mwiri tungia uria acokire akihikia after riu hau ni njikarite muno riu ni ndagia kana gakwa ni kanene handi ndaima cukuru baba ni anjira ngendie nguku tuone kia kuhe mwana ni ngirega ndiamuria ndiguthie ngithi kwandikwo githina guku kundu kwari kubuthuri wina githii ya kahua riu ndi fresh kaire tu kanini kena kana na ndirathie gutua kahua muthuri ucio akinyenda muno akija ndugatua kahua ugutua umuthi umenyera gakoragwo no ni uri ndihagira andu aria kahua akuria githii musara koguo ni wira wakwa ndahirwo wa gwika ato mathabu muthuri akane mbeca ta 20 30 ngathi betro-ini cia kana supermarket ici nene ngabunja tungori tukumi tu change tu na ni andu othe moka marihwo ni ningu mariha mathabu ngeka Friday we no okandiha no muthenya wa mbere ni ahire 70 cia kurora mwana wiki yo ndio tutiarihagwo mbeca nyingi tuheo 70 titene no mbeca icio ciari mbeca to nicio ciahire go ahead ya muturire icio akurihaga icio aheaga wiki ahea 500 ciari mbeca ciari a lot of money koguo ndaruta mahuthiro ma mwana uyu ri na une gakurie kena mieri 9 ri na ha mweri wa iri ithe ni athie UK kuringana uria gwagituikaga na uria ndakimuragia gakinja tiguo no ni agithie ri so ni I went ahead with my life ndahingũrire ka biacara baba akinjira ndenda kundwara college gathome angĩgua college ira enda gathome ri enda ngeke ECD ni ndeka mathabu ma ECD ri ndungwenda kaiguaca ni ndigũthoma rĩngĩ reke ndere kana gakwa na tondũ handi na mbeca ngĩmwa ndenda biacara owe ndarĩ na 6,000 akĩhe kawĩra ga kũndagia mboco akĩngũrĩra ngũnia 3 muthenya ũmwe ndendirie 15,000 wow ikini motivate gukorwo ndi thiini wa thoko kuria atumia mari makiendia mboga hana waru na ndi hana ngũnia ya mboco hindi okorwo irai mboco ni irathi muno ngihota gukorwo ngigura ngũnia ciakwa 3 akingomborera gatuka handu igaga migate ya kwendia na kushukuru koguo ngihingũraga kioski hau ngitukania tu snacks icio ni thwiti tu keki tu soda kana to karakura na ngigia kamwana twari nako
kanyendaga no hindi ni ndiari na uhoro ni akindehera mathanduku mana ma soda manene na manini gitukania o hau ngigia na kaundu ga ku develop ati no ndumage itambaya cia crocheting ngi crochet ri I'm busy crocheting ngiendagia cirio ici ngimenya mwana no ndinuka ngarore riu ni kanenehire o hau gatagati-ini kau ri eni ucio ngigia kairitu waruta ku oke mwana ke wandehera makreti uyu wa makreti ucio nake athamire guku agithigi ikara na guku Nairobi kuraite kwenda kugweta niku atiriri abotige nura samurirwo ria mbere ni maica na kandera gutigera ni UK wa mbere kawira na gacika oire hera-ini ria soda ni hora uringikwa heo mwana ndakorire uri muturire ndui mwiri no uracamuka tondu hakiri no irerwo ukanyita ukaririkana maundu kayoka na njira iriku ukaririkana maundu mangi utiriga ni ngikora ndina kairitu ngake agikuruga nake akinduga akiura agithi Nairobi ari o wa kumwetha ni agithi Nairobi ni ngigi continue na muturire akiura literally ati Monica na akanyonia handu ningi ndaharirikaira kau gakwa ngithika mukawa-ini handu ndaharacirwo muno ngimune na kairitu akirite uguo agithi riu to ndio tutiaragia ri na ndimuonaga ni orire ri what do I do ngirera kairitu gakwa riu wira ni ukuhota guthi na mbere ningi naguo riu ngicoka zero umenye ni uharire ni ndathiri ningi ni uharire waharia nake ukimenya maundu uria mathia thini wa thi tondu riu ningi ni wahara ni wacoka thi ndathi ndandikwo kamukawa-ini ningi ndehura njeki ndagacokio gatuka karia riu hau ngigia mundu ungi wandehagira mbembe kuma kwa Maiko o muthenya akiambata akandehera mikebe 10 mbembe hindi yo niguo forest kurarimwo koguo mbembe ino ya Gikuyu ni irathi muno ngiona mbeca mutumia wathiaga kwendia nduma mai mahiu wari murata akandehera mboco akiuma kwendia nduma na marigo naku akandehera mboco cia mwitemania kana cia Wairimu uguo ngimotivetwo ni tuindo tu muno ungianjiria ningi o kawira kaya ndatumaga itambaya hayuka mutumia wahire oda akindigira ngiri 30 na ndigi theri ngirihwo riba ngihana ta mundu wakinya oha ndehu hena mundu ungi unyonaga na ni okaga no ndimenya akiriendaga we hindio mwana wake riki riu ndakinenehire ndakire riu urarete mwaka na no uronwo no ndironwo no ni haki ciakwa itireciria maundu maingi atiriri wage agakeri mamu anyu de ukwira ni udi gukurerera ona ndaririe akeniye muno agiciarwo o ni aciarwo kabere ni kahi kari waciara baba wanyu wage agakeri kairitu ndakwaria riu ri hau ona njurire atiriri riu ona batie kuhinga chapter ngamba ngimurora ni njitindire ngimwa ni sawa mami haria mbere ni akwirite ndukuhika no a specify te guku heta mwario iu thaici ndiciragia heta kamwario gokaga ai kakana ta gakuheaga kihingo rukiri tugaka ni ndagia gakirwara hindi karwarire ni pneumonia haki ciakwa ikinjira nyinuke koguo ngiuka ngigakora nginya gatiraria ndakahenyo ndo gatironga na gagetiga kuonga ndagakuire kia hinya ngithi nako Kiambu ndumitwo emergency kari na pneumonia ya baru ngigatwara gagithecwo cindano gakihingũka gakinyua curu ndagakuire kuma hau gatiga kuonga riu karorete mwaka ni gatiga kuonga ena njambe ngiranyona yuka kugura tuthwiti githi kanitha ki tumaundu twingi no ni ranjira uri endaga ohaka na uri ungi nwathire kumwetha Nairobi ukimwaga ngimwaga ni riu kuri uri ndiamenya aikaraga ku tondu ndo ndagithie ri anyona ni athie ni ura ngucoka njike atia ndari undu agukwira no kura onyonire akinguri agaconda agithie ndiamonire ndio wenda ndio ndenda na gakiri kana gakiri guciarwo no riu ri ni ora agugure acoda kwira ke nginya haria tigiro handu guo ni kihaica ngari ngiinuka rumo ndoro uguo kona tari kiriga rore ungi wa UK ndari agutumira telegram ona ndari anjuri wi mwega kana wikaga atia kana wiciragia atia mamu wao makiri yu na matiakigire ndugu na mami ne gicoka ne kiruma wega biu ni gakoraga ndugu ni agire na kimwana igakoragwo ni no kirathi ku no ri ngindire ndeto icio ni gacoka na ni ndimuoneki haki ciakwa ciaiga ni kuruta wira nduta wira koguo ri kaka kaire tu ndagithi gathondekwo kahona
Ngĩikaranga ningĩ. Kau na ngadia ngapure mũno. Ngĩkora rĩu nĩ hena mũndũ ũranyenda, na rĩu ũyũ arenyenda ahikie. Nyoka nĩ akwĩra nĩ akwenda. Na nĩ anjũririe atĩ akanjũria atĩ rĩu marĩ ũrandigire o haha tu. Rĩu ningĩ nĩ wagĩa kana ndĩrĩ o haha. Ngĩmwatha kiuga ũrĩa wendaga ũkaga gũtindaga gwĩka atĩa warĩa thwiti nduge ũrĩa ũrenda. Ũkaga kagũra thwiti. Ĩni. Na ndararia. Ĩni. Niĩ ũmenye ndĩ busy ndĩratuma tambaya. Ndĩna baby show cia ciana. Nĩ ndĩrendia mboco. Nĩ ndĩrendia snacks ciakwa kũguo ndĩna tũbeca. Rĩu na niĩ nĩguo na bata wa ũndũ ũngĩ. Baba nĩ akorwo e hakuhĩ gũthiĩ ritaya. Mami atindaga mũciĩ. She's a housewife. Rĩu mami yake nĩ na twana tũramũiga mbica. Tũramũikaria hau. Tũcũcũ. Ngĩkora ningĩ ũcio nĩ akũhenia. O ũguo. Nĩ ngũhika rĩu haha nĩ kũhika. Na akĩnjĩra tũthiĩ tũikare gwake. Na tũgĩikara. Nĩ ndaiyĩte nguo 4. No gũkũ. O gũkũ no gĩtuĩka nĩ haraihu. Rĩu watiga twana tũtũ twĩrĩ. Rĩu tũtĩ gũkũ twĩrĩ. Twĩ haha tũtirĩ na thĩna. Watũtiga na cũcũ wao. Ndatũtiga na cũcũ. Rĩu kaka nĩ ndathiĩ nĩ ndahika na ndakindĩri na kuna gwatũmanwo. No ndĩratũmanĩrwo ngĩrumagwo. We nĩ ũrerehire, indo nĩ ũrerehire, kĩ maũndũ maingĩ. Rĩu mũndũ nĩ ndathi gwake. Atĩrĩrĩ, we nĩwe wetwara. Na akandwara akandwara na mũrata. Tũgathiĩ ngakĩona nĩkũ ngakĩkũmenya. Akanja hĩndĩ ĩngĩ tũgoka nawe tũrĩ ithuerĩ hatarĩ mũndũ ũngĩ. That's what we do. Tũgakĩra na tũgathiĩ mũthenya mũna, agoka akĩnjoyaga, tũgere njĩra ya Kaburi, tũthiĩte. We ndũkuga kwanyu atĩ ndũkũinũka mũthenya ũcio. He maũndũ ugaga ũkerwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũthira ndũgacoke gũkũ. Koguo mami arĩ atumia arĩa tough, mami kuma tene, ona andũ ũrĩa mamũĩ. She was a nice woman, but niĩ ndamu-understandaga. Alafu atĩrĩ atumia arĩa auga ũndũ, nĩ ũguo. Tinde ũkĩagiu. Rĩu koguo no ndaiga, rĩu ndamwĩra rĩ, ndagwĩtĩkĩra. Ekwanji kũndehera maũndũ. Na we na mũtũrĩre wake, na nĩ aumire kwao, na niĩ ndĩ wao. No twana twakwa tũtũ twĩrĩ nĩarega bado natuo. Rĩu ngĩkora ningĩ ndĩga gatatũ. Rĩu nĩ wathiĩ kũrĩa. Na ndaikara. Na nganja kwĩrwo ndoka rĩu tondũ ũrokire tondũ wĩra wagĩa nda, anga woka tondũ tondũ ũkaikĩrwo tondũ karibu rĩu na tũtũ niĩ nditũĩ rĩu ndanjia kwĩrwo atĩa. Gake mwana sawa rĩu ũrĩa ũkwenda tũikare nĩguo tũgũikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩhinga. Ũguo gũtirĩ gĩkeno. Gũtirĩ na gĩkeno tondũ ndiũĩ kana nĩguo gũgĩtũraga niĩ ũguo nĩguo ndacemanirie. Ngĩkora mwanake ũyũ nĩ mwega akĩaria na ti andũ ameke gũthũko na ndarĩ haro. No athi kwĩ mathainĩ rũrĩ hena ndeto ĩraunkunũka. Ũguo nĩ harĩ ũndũ tũraria nake haha agathi akĩra mathainĩ rũrĩ. Ngamũra niĩ ndikwenda kũmenyana na andũ aya mũno tondũ nona tũtindaga nao thoko. Macoka makũra niĩ hũthĩragĩra thoko ciao rĩ niĩ ndĩ na ciana ndĩrarera amwe matirĩ na ciana mararera. Akĩnjĩra gwĩka ũguo ĩ ũthiĩ ũgĩire kairĩtu ũtigane na kahĩĩ. Ngĩmũra it is impossible. Tondũ rĩrĩa matigithũrana nĩkĩ? Andũ aya makũra marĩ erĩ nĩ mamenyeranĩte mami amũĩ ũguo ndĩrakĩmapati nĩkĩ? Akĩnjĩra ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ gũkũ thoko ũrĩthiaga itiku iria ci cia thoko icio ngĩtigana nacio. Ũikarage nyũmba. Na ngĩtĩkĩra. Ĩtondũ ndĩrenda mũthuri. Na ngĩtĩkĩra. Agĩthiĩ akĩngũrĩra njiko na thaburia tũtatũ. Ũndũ ũrĩa ona thaa ici nĩ ndĩmũririkanagia tondũ no wagĩũkagwo. Cia kĩ? Nĩ cia kũruga. Na agĩũka na kanyama. Ũmũrugagĩre. Ĩni. Ngĩmũria atĩrĩrĩ we tondũ kũrĩa ũtindaga niĩ ndimenyaga rĩ ũtindaga kũ? Kĩnja nĩ thiaga twĩ barũa ũguo ngoka ngakama ng'ombe harĩa na ng'ombe ĩno nĩ itũ na mami. Ngĩmwaka ũtangĩetha yaku ũige harĩa ũtindaga na indo cia mamu mwanyu kaĩ mũndũ agimara gĩtarĩ kwĩikaria. Rĩu ho nĩ ndanjia kũgĩa na tũmeciria tũngĩ twa gũkũra tondũ ndanjia gũtonyana na atumia thoko nĩ ndĩraigua ũrĩa mekaga na ũrĩa manakorwo na ũrĩa maragia. Ngĩamba ngĩcemania na atumia atatũ matetwo na ũmwe ndarĩ mũte no nĩ ahikĩrĩirio mũtumia. Ngĩkora tũstory tũtũ rĩ ndatwĩki ndigambu na gũkũ thutha rĩ anga nĩ tũraringana. Koguo ndĩrona nyũmba ĩno rĩ ũguo na atumia nĩguo matũraga. Nĩguo matũraga. Ha nĩ kwĩyũmĩrĩria. Niĩ ngĩkĩyũmĩrĩria ngĩikara nyũmba ngĩthakara. Wĩnda hĩndĩ ĩyo. Ĩni. Ngĩgĩa kawerũ kangĩ kairĩtu kawerũ keho. Rĩu niĩ ndoneka thoko maranjũria atĩrĩrĩ ndũnarehe kĩama ira nĩ mũrũme guo ũrarehire. Kaũtindaga nyũmba thikũ ici. Ngĩmera mũtireke hurũke-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ngirĩrĩirie rĩ nĩ ruo tondũ ndainũka kũrĩa ndĩrwo tũgatahe maĩ niĩ ndimenyete gũtaha maĩ. Tũgatuire ng'ombe niĩ ndatuagĩra mĩaka ĩrĩa ndarĩ kairĩtu thaa ici ndingĩtuĩra na ti kũrega no nĩ harĩ conditions ciakwa igĩtũma ndege gũtuĩra. Rĩu ndacimenaga ngamwĩra niĩ ndigũtuĩra ngucu. Na ng'ombe rĩ okorwo tũgĩraga na gũkũ maĩ rĩ ai no wĩkĩrie maĩ haha na itangi.
Nona mundu muritu akigucia mairima ugakinyia ri yungigwa na ndumenyerete agikinja reke ngwire akondu kuthia thoko icio ciakwa thiko ici cia thoko thiko ici ngidurithiaga guku nduguikara no uramenyerete guthia ni menyerete ndiri kwihurira biashara kana ni nduka-ini ndikuo kana ni thoko ya muthenya riu ndagarura gatuka ndakahinga ndoka thoko nyundu wake riu ni anjia guthumbura riu ndanjia kuigua hakiri ciakwa ni kurwara mwana uyu mukuru arorete cukuru uri muthomithagia nake ndi muthomithia uyu ungi nake arorete nathari no menya ori tamatigithuranite noguo moka magutindikite na githomo kwa bahati njega ya Ngai ri ni akinjirie guku nduguikara na ni ndoragia ni taingiritwo nduguikara uthie piu kanyama ndagatigire gakihia na tucahi twari hau ni ndoire katathi ndari naho ndekaga binding ya itambaya ndatumaga nginyoruka thenya cio tuku nginya guku gwitu nira kunjira ya githiga riu njuke na maguru ngicamania na thigari cia IP umwe ni anjui akinyumagaria nginya ha St Joseph St haria murimo ngigera hau ngikurukira gabara ka maguru tigo umuoka gabara ka maguru ngiuka nginya guku kurite hana ndoro ngwira ndekite ari ya white mami ngimwita baba akinjuria kari wanjiru ngimurai akinjira uka ndi akwirite baba ni akoretwo hewani ngi atiriri na mutumia ucio nyaciaragu umenyora gwikana murume gu ndirona wega na ndadaurire mami akinjuria atiri we na ndi ndangekwira guku ndugathie guku guthiaga utindo githiko hau ngitamuka ni kurakara uyu mwana ndamuciara ndatigiti mieri iri ndimuciare no ngumute baba akinja guku wa muti ndukana kinya I was like what to do ndena tumicango ndarutaga ndunyu he mundu ndaneaga tubeca twakwa uguo kanjigira uguo twari hakuhi ngirinya na ngirinya hindi yo ri cari beca ni ndakinya hinda ria kugia mwana riu wi guku kwanyu ndi guku riu guku mutu mucii ni ndathi ndagira indo ciakwa thuru mutumia ungi na mutumia ucio gituka no uningaindire uria nguthigwitia nguo ciakwa na ngikirwa bagi nene muno ngiuka nacio nie ngiuka ngicihunjania guku tuona mundu cirikagira gatuka karia ndahingite ri ngicokia rega store riu baba no wareherwo mbembe ngariha riu nie ndakorwo ndi muciiri mururu ni ndoka ni ndagia mwana ni ndathi thibitari ndambire ngiuma thoko ndi murwaru ngiuka nginya guku ndiahorerire ngicoka na thutha baba ndio kana ni kunyenda mena mami manyumagaririo eri magitiga ndandi mitu gathibitari kihare uguo karia ndagirire kana gaka gakwa gakeri na gakara gatatu na no ni nguriha riu mbeca to ndina cio moko ri na ni ndariaga ihinda riu ri ngituma na igirwo ngirihirwo mwana uyu ni ndamutumirie baby so nene ngaciga handu mami ni ngira muria to ndemenya ri etere baba agire okiandehere nake mami agikua mwana akigera njire umuokira na ni ngigire no ya mahutini tutungane ko guku ni ndiikarire ndacokire thoko na thiku ithatu tondu ciana ici ni irenda guria ni nie breadwinner wa muci uyu ni irenda guthoma am the school fees bahati njega Kibaki niguo akorirwo akingira wathani-ini ciana igithoma bure ciathomire na bure no mabuku ni ndagiraga na ndaigua ndikugira ngagura riu haria ndathire ngigia na hinya ndonire ni marandindika ithe ndokaga wa mwana uyu wa gatatu uyu wa gatatu okire muthenya umwe tukena mieri 3 gaikara thi akingora ndina uthoko hindi mami njui haria thiite ona ti muci oka ukathoko asa ndokaga muci mati ukaga muci oka ndehire kiruci ngibote getha gukiruci ate ngagurire mwana iria na hindi oni atatu ndamuguthire nakio kiruci ange macoka kungia riu ni ekumenya riu haki-ini irokira nake hana ni aguka kwira mboco haria njigite agakomba ndekundiha ndina ciana mwana uyu ndirarera ngokanga muna ni ndigua mutindana muhiki fulani ni ageire ungi ndagetheirwo ungi nau naku ngirwo ni uria watinda akihende tondu inde twitigaga ndamwira karehe thina kana gaka gatatu ri riu ni kahika kaire ni kahire iske fofo ndaici tu nawe ge fofo ngimenya ni gakinyi mwaka he mwiri twathiana he kanda wetagwo Karimi ari mumiru mamu wanyu ndanegenaga kitirikia kauga ni wa gatatu ni warehe no ni uigwa ni gutendegete no ndigate baba ni wanjira wana wathi guku ukiota mwana ucio tukana kinye guku mami yake na gutina na twana atakiwira muingi arutaga ndarehe irio ri na school fees ni ndirari hari we no guturura we naito guturura nguo nduka ngahura utuku ngatiga ikiuma koguo we no kuoya akone macenjia gikioro
akanjigira hau ni ndioka kuhura bas we na ito guturora riu ni ndona ni araigua kenete na agakorwo active nona ni munini nona na gapu nene ata yakona ciana na ikaraga tindaga ikarite handu haho guo aikara uguo ona ngimwari ndangikwariria na ndari na uru no ndekwenda mundu amugia koguo ni ndonire ni maramukiria no ngeyuria atiriri ni ngutura muturire uyu wa kugia ciana ukirehaga riu haha ngicoka ngeigua tumiario we ndatuiguana na kuno to tiragora direct tumiario tutu ni twandakaragia turauga atia Wanjiruira wake no guciara ngekire kamwe maraya akirehaga twana mami akajia ndakwira atiriri uthie no aya ndukana marute guku aya taturi ndukana marute guku kana marute guku kaigua gotumiario we iu hindi mwenda igwire ndahitirika riu nginya mbeca ndire andu ani manjia guthi cukuru ni athie primary ni aingira natharĩ nake arenda iria ni arenda ki tukirania na kairi tugitagwo karimi twathia kaina nako riu andu wakanda wa 70 day gutire kundu gutari tumehia na tumehia tutuo turo twa guciara na kugia ri andu ingi matitwikaga atari tumehia uru ni urware but ni ndanjia kwitwo maritwa iteciragia maraya na rama manjira ri ti mami na ti baba na tio menao na guti makindehera kindu twabangire thabari endagia handu guo kibanda-ini haha ni nyendagiria iguru to giakwa ni gia sirio na akiendagiria handu thi tukirana tuguthi Nairobi tugethe wira wathani wa Kibaki ayuka kuingira hindi kwari campaign iyo tugithi on Nairobi ni ndio Nairobi wega ndoyo guthi Uhuru Park kana shauri moyo njoke uguo ndoire maguru ngithie tugithi na mwiri tucio nginya Gikomba tugithire tukiurura ngimenya Nairobi ngimenya njira ya Isiri ngimenya kundu kuingi we tugicoka tugiuka tugithi Westland tukimenya wa haria bureau ya turathie uyu no anyonia bureau ya gwetha wira ngweci ni oya ngituma undu twingi twa Nairobi ari mumiru agoka guku akaiga tumairu go tukaga kuingira ni twathi nake na twamenya maumuthi he gabengi ndahingurite tha ici ndio ndeci ni gukareta GDC yetagwo Roboso ni ndaigite ngina mara mau matano ngiruta ngirigirehera mami matano ngithi na mu Nairobi koguo ni expenses ciakwa ndahuthire magana 5 twina muiritu tutiarire marigu kwari gicise kia December andu matikiinukite icagi-ini kana marutaga wira gukina andu aingi biro twathire Westland akija we ni guthwira mbere no waga guthi ni ndikwamba guthi utathiite ni haya idea ngiteri ndeciria koguo ni wira ndambire nguona wa mbere wari wa kurora kana ga thiku ni horo wa twana kuringana uria ni ndina twakwa ri na gaka ni kene ri reke ndige ngitiga muthuri wokire second okire muiritu akijia ni tuguthi nawe baba itu ikarage wika ngeigwa ku ni kwega ku ni ku ndathire no ririkane kuria ndandikitwo githigia kahua ngirira kana gakwa ka mbere muthuri ucio ni ahete favor kiuru kiu ni tio ndonire ningi ni ukarungai kuria ndathie ku muthuri ucio nje ndukana rimie we muiritu munini ndukana rimie ni ugukura tene icio ciugo icio nicio muthuri yanjirire tugigatigana nigetha thina mbere no turo wake nake o ndathi gukurungai ni ndaikasi kwake thiku 10 na cigana ona ni andi hangirigire na magana 5 na murwo ni anyongera 5 to ndagikaga part time gaguthinga kirwa ithaa rimwe ngahura tukuo twa mwana ngathambia tuindo ti nyumba nene kana ni kang'eke na nyina gacoka kwa baba muthuri ni anjiria atiriri na wikaire tukega ruo rega kaire tu na hindo ni mutumia wena ciana ithatu no we arona kaire but it's okay akijia we kaire tukega ni ngukwera ngikuri uguthi o uguo ri tukana cenjie ngona ciugo cia muthuri uyu ni muniaru ni ciaringana na uriku no uria wa gicagi gwitu ni kuma hindi ungicoka Nairobi ni watiga wira ku riu tondu mwiri tura wandikitwo ri nigo ni acoka na ngiona mbeca ni ndarihwe mbeca goro gukira we arihagwo 3,000 ni ndaheo ngina 5 na ndongirwo 5 ndongirwo ni fair ngioka ngeingiria gaka cukuru nene kamwana ngeingiria kaire tu nathari uyu ngiatigwo guku matindage na shule that's me gicoka town na wina kifeva gia kuona tu pesa ngai anga ngwicira tiganagiri mundu miena yothe haria wagwira ngai aguka nie ndona ndathia kanitha uguo gacoka ngatiga ndito no uraigwa tumiario twina kuo uguo tutagukenia but ukwira u no wirire ngai ngicoka riu Nairobi yake riu ndathi ndinika karimi kuria ndaregete ni kuathire after tuikara tuonana akijana ndaikarire thiku igiri turukana kau kari kariri muno na mutumia ari stubborn
koguo akiuma kuo na no ani mũirĩtu ũtagĩte kana koguo ndarĩ na experience ya mwana niĩ ndacoka taũni rĩ ndathire tũkĩonana na airĩtu angĩ mũwagaira minji marigiti tondu harĩa twathire tũgĩkoma rĩa mbere ndahamastĩte kwarĩ gĩkomba harĩa ũguo hendagio makorobia he nyũmba yarĩ hau yetagwo yakwa wa Njoki twarĩ ha ciringi 10 gũkoma one night koguo wĩna ciringi ciaku 50 rĩ nĩ gũkoma matukũ maigana matano o mũthenya 10 akoni weekend waigua ndũgũkoma ndũgũkĩinũka kwanyu gwitũ ti kũraihu no nĩngũka na ithaa rĩmwe no ndaigua ndikwenda gũka gũkũ rĩ ndatũmaga mbeca ngoka ngacitiga handũ baba akagĩra na shopping koguo niĩ gũkũ ndokaga ũtukũ ngathi rũcinĩ tene ngĩgĩa kamũkawa ndaheirwo karĩ ka mũkũrinũ harĩa country bus ngĩandĩkwo ndarĩhagwo 130 o mũthenya kĩbaũ ngĩarĩhagwo 150 kĩbaũ nĩ gĩa kũrĩa ngima lunch na hwainĩ ngathi toro tũkarũkania mũthenya ũyũ ũngĩ koguo kanyũmba karĩa gĩkomba harĩa hendagio matunda hau niho twakoma hau niho rĩkoma ũrĩ he 10 ndaigua nĩ ngwĩthamba rĩ ngongerera kĩng'ori ngathi handũ hangĩ ngĩthamba ngacoka gũkĩgĩa mũrimũ wa nyama nona mũrimũ ũrĩa wagĩire wa nyama wa mũrirũ nĩ ndarutire kahinda we nĩ ndĩrenda mwĩroreri wa ũnyite maũndũ marĩa single mother not just a single mother but in this scenario turarĩrĩria ũhoro wa single mama akĩgeria kũrera twana twake athiĩ agakoma rumu ya 10 enda gwĩthamba agathiĩ handũ akarĩha kĩng'ori no enda gũthiĩ bata watua nĩ gũthiĩ bata nĩ kĩng'ori no ũrarĩhwo 130 koguo tuge 20 nĩ ikũrĩra rumu gwĩthamba na kĩoro kũringana condition yaku ũguo tigwo na igana rĩa 10 no kĩrĩa mandathi igana ũhonokio ũtũme mũciĩ Kai that's me kwagĩa mũrimũ wa nyama ndĩ harĩa country bus nĩ hĩndĩ ya tharũranio ya kũwerũ nyama nĩ cioka nĩ ciarwara mweneho arĩ mũkũrinũ rĩu harĩa kamũkawa-inĩ karĩ kabucĩrĩ no nĩ kabucĩrĩ kanyita rĩu warĩ wa gũthambia indo gũtinangi biribiri kũgĩra that's it rĩu wĩra wakwa harĩ kũgĩra manyeni mau na gũthondeka na gũthambia indo no mwanake ũyũ twĩnake riko nĩ atũigagĩra gakuota na gathubu kanuthu ũgĩtinda riko na nyama ihaha rĩu nĩ ciakĩrwara tũgũthiĩ kũ ndũkanjĩre ma nĩ agakũrĩhia nyama ndegũtũrĩhia ũyũ wĩ riko rĩ ndakĩmenya ũrĩa gwĩka gatukero ũrĩa kanini gũtiaga chovia tũgakĩrĩanĩria na gakima no gakĩnyua gathubu kanini tondũ nacio gaciararai no ikahiũhio no nĩcio ikambĩrĩrwo kwendio rĩu rĩ nĩ ndacoka gĩkomba tondũ rĩu wĩra hau nĩ wathira nyama ciakĩrwara na nĩ ciahingwo country bus nayo nĩ yathario ya kũwerũ ngũthiĩ kũ twakire mũthenya ũmwe gũkũ ngĩikara ndikuga kũrĩa ndĩrathi niĩ ngĩcoka Nairobi mũirĩtu ndamenyete wetagwo Jane twakomaga nake nyũmba ĩyo rĩ ĩyo ndakomaga rĩ arũme makomaga gakona-inĩ na bairĩtu makomaga mwena wa rũgongo megacako ũguo ti nyũmba ũgũkomera gakonia gaku na gacuka ũguo ti nyũmba atĩ atumia atheri hapana nĩ kahoro gũkũ thĩ kwonagĩrwo movie igũrũ nĩkuo kũrĩ ũka gũkomwo nĩ arĩa marĩ ũka gũkoma ũtukũ na nĩ kũrĩ mokaga magakomwo mũthenya kwĩ mĩrengeti nĩ gacuka gaku karĩa ũkuĩte na gĩkondo nĩ ikonia rĩaku rĩrĩa wĩna rĩo ona ti kũhakanie mwena ũyũ nĩ wa athuri na ũyũ nĩ atumia athuri matikũmũnyita kwĩna discipline yaku he ka section kaita atumia na atumia nĩ waingĩ na ga section ka athuri harĩa mwena kĩanda-inĩ so ngĩ-approach mũirĩtu wetagwo Jane ona thaa ici nĩ ndĩmwendete mũirĩtu na njĩra Ngai amũrathime even though ndiragũthi marigiti ndĩmũkore mũirĩtu ũcio nĩ waheire connection ya atĩrĩrĩ ũracoka gĩcagi gwĩka atĩa niĩ gwitũ nĩ Limuru na niĩ thiaga kanitha kwa Wanjirũ mamwĩta Bishop Margaret na kuwe nĩ kwathiaga praise and worship every morning so nĩ ndona mũndũ ũyũ wĩna ũngai mũingĩ mũno ndangĩhenia na nĩ nĩ kũrĩ maheni ndangĩhenia akĩnjoka ngakũni kũrĩa tũtindaga ni kũrĩa ndindaga niĩ kũrĩa ndindaga nĩ ngũgũtwara tũgĩthi marigiti ndĩndo wa miji kũ akĩnyonia tũmiji nĩ tũkũnũra no niĩ njũĩ kuonũra nĩ gũtheca ndiamenya hena design na hena kamiji karĩa ũngĩonũra gakũhe mbeca ũguo mũthenya wa mbere nĩ wake nĩ ndatecekire mũno ũkĩonio kũwa ngĩonio kũwa na ngĩmenya gũciunũra akĩnjonũra kamiji gaku gĩgetagwo thanatu kau gatingĩkũhe mbeca cia haraka no nĩ harĩ miji tũnũraga cia order cia andũ arĩa matwaraga uchumi supermarket mĩkawa ma Westland export ũkangũtunia mũtumia ũcio etagwo Su nĩ ona andũ aingĩ marigiti mĩaka ĩyo manjĩtaga Ciru wa Su
koguo ndatwarirwo handu ngionora ngonia na nuthu muthenya umwe ti muthenya mathaa ikonia na kuma 11 haria maingagirira nginya thaa 3 thanya hau ni ndona urite 10 na nuthu ngiheo 150 ikonia na nuthu 150 ndonire ta ndona ngai we ngithukuma 150 ngitiga iu hau no wanjirie no na miji uronuraga mbere kari gathanatu ukau no nginya ugathece to ni gakoge kom kau tunuraga thaa 8 kandwa mikawa ya guku town no ici nene iyo ni order iria ya nene cia export cia ki o hau ngai akihe favor mutumia uranyona ngimunurira ri ni ndo speed ya ndina yo ri akihe wira permanent ndimunduragira miji atia ngathi haria kuria ciendagirio ngoya ta ngunia 10 kuringana na order yake ngokangahe atumia ta 20 o mundu yake monure na ni ngarogota tugicungaga menaga sister kange kariho gake kamuiro okite uguo niguo ndanjiririe akihe mucara wa 500 mweri riu ni ndatiga kunura tondu ndoneka ndina competition we anjoire akiona uyu anjura ni ndaga mundu mwari wa nyina nake akirega wira tondu twathi na ku ari na gakioski igite na ku Westland kahawa west tufanda twiri andikite imwana akendia mboga na karati na waru akiona ni turathi na ku kuria waru ciendagio ngaga guthi kwehia order ciake ngimenyaga customer ciake akija tutigwikara guna ndekwenda ciara riakwa na mwari wa nyina koguo mwari wa nyina tondu ari na maundu make agitiga wira ni wira ngitigirwo ngiheo mucara wa 6,000 nyanyongerera riu ningi uhangi hana pro na guku ciana ndirariganirwo manya njira uthie ukaririkana gaciana iriku na ndukana citige na itikana ume guku koguo ni wira akwa ni guthukuma yarauga itikana ume guku kiugo kiu nyacokagira uguo wendu ungehika nduri mwana ungethi nake ni uyu uguo ni riu haha ngionora miji tukiendagia tugitumaga Westland tugitwaraga Roasters tugitwaraga ku riu ni iragirwo ni customer nyingi taki akinyandikira mutumia ungi tugikara riu turiri riu ni wira akwa ni guthinja kagira customer kagira mbeca ciao kagira order aria uchumi magapakirwo na igacinwo na ikandikwo uguo hindi imwe ni anjiri kuhana ta aturuma hindi onake ni agia mbeca riu ni agura cia inya kamuru kanago ndio kuri agura ni ni ndoki na mbia guku mbeca itaroneka menyeka ni mbia we ngira hakuhi 30 na ni ciene ti ciakwa o ciene baba ni anyona nacio na njokwa tuku ndoka kurehe shopping ngiriha school fees ni anyona rira mbeca njigi ya hori ni ngitaki ni cia order iria nyo ndatinda ngiungania na cia mwene akijuria mbeca ta icio guthie nacio tuku tondu ndokaga hwaini ngathi utuku koguo guku ti mundu anyonaga riu andu ni marigwo ningi ndathire ndionekaga akija ndakwira atiriri ucio mutumia ukwandikite umwire ahingure account ugaikagia ukoya mbia ciake ukamwikiria ku ugatigwo na receipt ici ngigitumwo ninwo muyo urutwo muyo ni takiwi ni ndakigwa we wina mbia irakuhurwa na ticiaku na ciaku ni ukarihwo noguo ndamwirire akingura bengi account Equity haria OTC koguo twathia twaikia mbia hau ugokana ka receipt ukana ka receipt kuura gatingiura hindi niguo ndagurira thimu gakwa ka mbere na ngikangirehera baba riu ni tutiriaragia muno na kanua kana na gutumana ningakurira gathimu kiria urenda ngagutumira riu nditinda ngiuka no shopping no uritumana ndigutumana ni urirehe ndekaga order ngagura metumba ndundu kasuku kilo 2 micere iri biscuit ndigicema kwa jeshi tukagura ngacikira kiratathi shopping na ndikiri nayo mbeca ti mucara ndiguikia thimu-ini ngoka ngamurehera shopping indini to ndikwenda yurire njira njiru ndirehaga riu hindu niguo ndaigire rugicambio kiria kiagia o gatakata-ini kau ningi ri ni wa mutumia ni anjia kurehe inegene uyu kwandikite uyu nyandikite kumbe uyu anyandikire niwe muici ni akanjira ni njiaga ngirakara ngimune to ni nguiyaga ri ria ngakuyo kanjika atia uhanda meria ruhia kijani ndinya kwa ni unjiaga ngima ugire atia ni njo ya mbia na njika mathabu uyu wira wake ni kuiga kijete kimya kurithia ngithia account ngakora noti ngimwandu kimuri kuria twaraga ni ndeka mathabu ne makwa matiri fuku-ini muthenya umwe ngirehero ni customer mbeca ngiri ti nyingi ngiri ngimune akirega ngicio ngicikiri baba ngimuna tagura nyamu ri ito ndanjira ni ndimuiyaga riu ino ndamurehera ndamunene arega akirehera mungi akirehera 5 ngimune ngiakizia u thiku ici tondu ikana mbia ukaigwa ta irakuria ngimwarie nda uikana mbia ciaku
nä ndarä ngakune we ugaikara nä ciaku mbia niä ndiå kå iya kumbe å ndamone mbeca nä thiaga akaigä ra kahiga-inä handå igakururio nä maä na gå kå ndondora kumbe gwä kå rä a twaraga niä nä ngä å ä na tondå tikara nake nä gå koka niä må ndå andä ka rä ingä menya naki niä ngä mera mathabu manyu må tikandehera rä u nä wanjiri kå nja må ndå maraya wake kå rä a hå raga nä athiä akahå ragä re kuo må thenya å ngä ndahoririe thimå na ngä koma ndwathire wä ra ndiokerire å menye ndokaga tene koguo yokaga tondå nä akå rire kå rä a å kå gä ra minji onda nä akwä tå mire å gwä kä ra ciä thimå-inä koguo niä ndiokä ona ndiahingå rire thimå ndiendire kå menya ndokire thaa ithano marigä tä hingå ragwo thaa 11 kahingwo thaa 7 koguo ndokire thaa ithano ä kä hingwo ngä heo kawä ra ngäamba ngä thiä harä we kenja må ndå kå rä a araire na å rä a tinda na ndangiuga rä nä acoke kuo ndathire ngä heo kawä ra ningä gakä må tura rä u nä ndandä kwo nä å ngä må rata o mendagia onda no we nä endagia nyingä tondå ciake endagia nginya export akorwo nä twathiaga home grown kå gä ra tå goka nacio rä u anyandä kä ire nä we kä ng'ang'i no ndaramenya nä we nä we aratua rä u niä nä akiuci tondå nä njäkaga mathabu å ndå å cio nä wandä tå hä ire na ngiuga atä eka andå mendaga atä må tumia nä guo ndä må thå kå mä ire ihinda rä u rä mwaka å yå å mwe kwarä 2009 2010 rä u hau nä ho wanjä rä ria ndeto nä agå rä te ploti 3 niä ndarega wä ra rä å rä re å ngä igua nä wanjia kå ndinimia customer iria ciothe ciokaga nä å ndå wakwa nginya waria rä makä å ra rä u harä a ndä nä ho mokaga kå gå ra rä u ndä ronå ciene ndacoka square ya gå ikara thä kå nå ciene rä u å rä a ndä ronå rä ra å kahe na customer må ndå gå kä endia ngå ngä å nå raga makanjä ra we rå cio ndå kanatä rä ha rä u ningä nä ona nä ndamå te nä ndoka kå rä angä rä u customer ciothe cirima mwena å rä igoka harä a ndä na å rä a ndä ronå rä re harä a ndiå kana nä wacera marigiti mwena å wa minji harä å guo gakona-inä rä ndaikaraga haha å handå hendagä rio mbembe handå he kä ndå gä takoragwo å guo nä ho ndonå ragä ra koguo ndahä ikå nia rä akwa ndaikarä ra thä hau rä customer å rä a å ä harä a njikaraga rä na nä anjå ä kuma tene rä egå ka hau customer cio nä ciora nä å kå broka niä ngå brokä ra mwene no hangä gä å ka broka iria ciåkaga ciendagia rå huho rä icio nä ndambrokaga proper tondå rä u ndä harä a rä nä harä broka ä gå kanjä re atä rä rä ndä na customer harä a na arenda minji kiro 10 ndwendia 150 wendie 1000 thä-inä wa 1000 nä ndä rä a magana maya merä mwene ngamå ne 150 ciake niä ngarä a ciakwa magana merä ici ingä gå tigara nä cia broka wega marä aga atä rä u menye nä monaga harä a ndoka niä nä njå ä gå thaka ndirå koguo rä marä å rä ra ha hau koguo ngä inå koguo ndå rä aga kä ndå gä aku aca ndarä hwo ciakwa ici 130 rä kana 150 kå ringana na nguni å rä a kå iganaga rä njoke nyongerere rä a ngwendeirie broka ici tondå nä marakirigä ciakwa rä icio itithä thamaga nä ciakwendia rå huho icio nä ciakwa no tondå igua broka mä gå nda ngakä kä rä a mwendia kä rä a må rä kani no nginya å rä må ne nä hau citieheraga hau rä u niä ndiagaga ciakwa magana matatå mana ndikä rä mbere o hau gacagaca-inä yo rä ngä kora ndä na kana ndå wahenio wahenerio marigiti rä u ndahenio nä kä mwana na no ndä rarumwo na ti kå henio rä u haha nä å rä ugaga atä rä rä kä mwana gä å ka atä a ndå ä tå rä o ithako maitho maya rä nä maingä koguo ngoro yaku rä minji ä no marona rä maitho maya ma andå aya rä tondå mekagä ra mä buto kona mena kanua kega harä ona arä a marani approach ngaigua niä ngoro yakwa ndirenda arabu anga ndarä må ndå selective ndiendaga andå må ndå wanakona må thuri watå wanakona må tumia kana ngaiguaga atä nä arä å ndå å cio ndå wanyingä ra må twe waku korwo na må ndå warä na må ndå koguo ndä tondå nä mwanake må nini rä I think hau nä ho ndaingä ragä ra trap-inä må ndå ndarä ahikania ndarä akona ä gacagaca nyingä no harä a ndoka gå kunå kä ra rä ngahana ta ndakorwo ndarä må ndå wanyitwo warå gama handå hamwe hakiri cia rå gama hau ndå rä å ndå ngä ngä ciria rä u niä kana nä ndagäcokire mwana he må ndå me wanyendaga hau ndendagä ria arä må kä rä nyaga ndagä aga ciana kå ringana na ndarä tå irä tu wä ra wake warä kå nyua na kå rä a ndarä na må tumia ona ingĩathire gwake ona nä bocire tå ikare gwake tå gä ikara document ciakwa ikä å rä ra kå u tondå rä u harä a ndagä kana gaka nä we wakå heithia kana gaka nä we waheithia no tuwe we mwene tiwe ithe ithe no ithe no må ndå å ngä o kå u no nä ndäraigua nä maraikania mä hwa atä rä rä å mathakagä ra å guo marä erä rä u nä nä kwaria twaria å rä a wetä kä ra rä kana å rä a twaiguithanä tue twathi nake no å yå twä nake rä ndarä maå ndå mau maingä
ona ndoĩ kũthiaga atĩa na ndiũ kana nĩ gwĩtua aca nĩ ũrahĩngĩca ndona tarĩ gwĩtua nĩ ũrahĩngĩca Mĩrĩ tondũ rĩrĩ nĩ watwĩra nĩ wagĩa kana ũyũ nĩ ka mũthuri A nĩguo na hena mũthuri B andũ aya madabodiraga the same time gekĩte atĩrĩrĩ ũyũ B rĩ ndaikaraga gwake B no ũyũ A rĩ niwe twakoragwo niwe twathia tũtinda tũkĩaria mũno rĩu tũgakorwo tũkaingĩra maũndũ mangĩ deep no ũyũ B rĩ wĩra wake tũikaraga nake tũkarĩa nake athi kĩrabu niĩ akĩnyua njohi niĩ ngũnyua soda ko nĩ anyuaga athi mĩng'arĩ-inĩ yake oka mũnyũmba ndarĩ ũndũ ũngĩ eciragia no ũkoma tiganyue akome ndakũruta wĩra ũngĩ aca na tondũ ndũrĩ njege rĩ rĩu na arabu nĩ ũkuona ĩni rĩu tondũ na niĩ ngĩkoragwo ndĩrĩ natural material rĩ ngĩgĩkora ithĩĩro-inĩ rĩa gũthaka na kana gagĩũka na ndathikĩrĩria nĩ maramenyana aherĩ tondũ marĩ o thoko ĩmwe nĩ maraikania mĩhwa ũyũ agoka akanjikĩria mbere rĩu ndigĩikarĩte haha rĩu nĩko ndĩrarĩra rĩu no ndakau ndakarĩrĩria marigiti abotige nĩ wateng'era B rĩ mũraikara na B wĩna nda nĩ akamenya nda ĩno ti yake ĩni akamenyera kũ akĩũĩ hata kĩndũ ndwarĩka ĩni rĩu ti njege atĩ yakomia mĩguĩ ndarĩ wĩra yaruta na hatikĩrĩ mĩguĩ igũrũ atĩ nĩ gũkĩra mũthece no tondũ ndĩrahota gũkomia rĩ ũgwĩka atĩa ũrarĩa kĩrĩa gĩothe ena ũhoti wakĩo no thĩinĩ wa hakiri ciaku rĩ wĩ mũndũ nĩ ũreciria na ndũtindaga kategori-inĩ yaku wĩ wika nĩ wĩra aremagwo kana nĩ kĩgwathia ndoragia ndoragia indo na ndũmũne ona atekũria atarakĩrĩ ũcio atakĩrĩ mathabu make ndiũkanyua gũikara na mũndũ ũguo kamũrora ũguo ũkona ũũ no mũtindire mũkĩrĩa mũkĩnyua no hatirĩ ũndũ ũngĩ makĩria ya ũguo botige mwathi ũrĩrĩ ndarĩ ũndũ akũria ai no gũkoma ku ku ariũkĩra ithaa rĩrĩa rĩrĩ aramu nĩ yarĩra arũge nĩni rĩu rĩ mũndũ aikara ekĩra mũgũka anyue kane kana ũkenaga he kanyamũ wetaga gatoti na nĩ ũrakaigua tondũ nawe wĩ na sense nĩ ũrakaigua mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ angĩrĩa nginya irio koguo ya hakiri ciake nĩ akome a relax njage yakomia mĩguĩ rĩ he maũndũ maingĩ mũno mahĩtũkaga no ĩngĩũkĩria nĩ rĩratha rĩu tondũ mĩguĩ na ĩtoro ndĩrokĩra rĩ na yake nĩ ĩkomire ũgwĩka atĩa nĩ wethe kũrĩa njege ngĩratha rĩ yakĩratha rĩ mahiũrania niĩ ndirĩ ho niĩ ũcio ti wĩra wakwa niĩ na no egwĩtĩkĩra mũthi na mbere na gũikara nake ona nĩwe ũkũndwara maternity Kenyatta na kana ka mũthuri rĩu ndĩrĩ nĩ ndora rĩu mũciĩ rĩu ndikuoneka gũkũ rĩngĩ no nĩ ndeikagia mbia shopping ona ndũrehaga rĩu ndirehaga nĩ moĩ na kana matiũĩ makĩnyonire kũ rĩu ngĩigua ruma ndĩrĩ gũkũrĩa mũndũ athiũrũka gũguo goka ngĩũka ndĩna koru kanene tutanakinya hau rĩ nĩ ndatorwo Kenyatta ndĩna mbeca na harĩa ndĩcigĩte rĩ o we no ũyũ ngĩruta mũthuri ũyũ B ĩno na tondũ nĩ egũciruta rĩ ekũrehe o ũrĩa irĩ ndekũiona kĩ tondũ endĩ iyĩte 200 tũkareha na igũrũ mũno tondũ aheirio ndarĩa ndahũna rĩ nyũmba nĩ arĩhaga ndarĩhaga koguo mĩeri kĩndũ 6 ũguo nĩ niĩ ndĩhaga nyũmba what do I do nĩ ndakĩiga mbeca nĩ 15,000 we acirehirio ũguo ndarĩ na kamavi ndathiĩte nako wa maternity koguo niĩ ndiararire ndarire ndĩna mwana after thikũ 4 he ndagĩtarĩ warĩ mũru mũno watũrumaga niĩ ndagĩa mwana nĩ ndĩ atunyere active ndũngĩmenya kana ndĩna mwana kana ndirĩ so I'm very jovious I'm very active niĩ mwana wakwa ngĩrora nĩ ndareherwo mbia ndamwehareirie nĩ andutĩra nĩ andehera ndatũrire ngũbia karima tondũ yarĩ ya double ngĩciĩkĩra na hau thĩiniĩ ngĩruta ngiriti iria njũĩ ona kũrĩa ndanathi maternity ndĩhaga makĩria ya ngiri ngĩthiĩ ngĩcirĩha na ngĩikara na rithiti ĩyo madam ũyũ oka kũnuma rĩ ndathire ngĩmũkora kaunti ngĩmwĩra ndagĩtarĩ kwaria marĩ mũndũ nĩ wonaga agĩũka ona irio ndandehagĩra ũguo nĩ okaga ahandeheire nguo cia mwana ona ndoĩ ndĩaga kĩ ndoĩ nyuaga kĩ no nĩ akwĩra ndĩna mbia arega gũkũrĩha nĩkĩ ndĩna mbia tondũ niĩ kuma ya ndĩgire gũndĩki ndauma no mbia ũhithĩte ndoire ndekĩra hau
tondu ni akenya kiunumine muno tondu mataneti ri agiko ndina thina ri I'm supposed to go home no ni ajiga o we ndurenda kuriha thibitari niona kuria ndi ya private wale aigire ona wetitio cigana kabesa gicigana okite 10,000 na wina ciana iraria guku muthenya umwe baba akigia bahati akihura thimu igikora yonie kiingira kiigua kana kararira ajuririe Wanjiro ajuririe kawina kana nimwai kwina kana na ndamya ndi wodi na ndimwire kuria ndi tondu ndaikahoretie thimu nake anjirite ekirite magana maya okira akahura nginya hari kaingirira aigue tondu wauririe thimu tondu aciragia ni ndakui tondu aciragia ni ndakui ni wakuire na kai ndakuire na nderwo tondu tonto au andu guku no maragia kana ngirera nie ngituma mbia riu thibitari ni ukuma nguma na njira ciakwa waumire atia he muritu ari muikamba ndakorete ku ahitwo na CS anjiraga we arorete 30 ndamuragia nie ngeire nomo ande think ona koni private thire tondu ria ndehire guku no uhitirie ingire mucitha icingire ngindikana gakwa riu ni twikara muri umwe iri thibitari 3 mwana ni anjia cindano ai muhingireirio ni na turi ingi ha ona gutiri uraria no ri ungi no ni ndironwo muno ngiuria kagia ya favor ya andu othe ngimera ni udaji uikara gugutha muici ni ndireci rikura na ni ngura udathia ngatinda na ku kianda matane tinde iguru na guku gutie nduka ngamba ngathi nduka gacoka ngimenya ground uri kwihana na uria security ikoragwo ikaire koguo ni ndoire mwana ngikira kira itari nguo ndathi kuhura ngicoka ngiuka njomokete nake ha ngathi-ini ngioya mwana ngikua ngikira karaĩ hau thi na gĩburana ngĩambata na kũu igũrũ na mwana nguĩte rĩu gekana no gatirĩ na baby suit ndiarĩ ya white ngĩambata nduka ngĩgũra karia ngĩcoka ngĩikũrũka rĩu ngĩũka nyumĩte ngĩthi njoete ngari no gĩthiĩ na ngĩthi umada mũcio nĩ ndamũragia thimũ ngamũra reke ngwĩre ndiũ kana etagwo Nancy kana etagwo atĩ arĩ mũikamba mimi ndaima mimi nimeenda nyumbani nizaka hapo niwe na sukuma kila siku na tusiwe na pesa sijaletewa ati tunakula mambo ya hospitali yani mundu aikamilita tu na wena ciana igigwetereire ngeinoka uyu ngimuhuria thimu tondu ari na thimu ngimwate ncamani hau uguo na Nairobi handu fulani we nyumba ĩrĩa turaga ĩni anyonarĩ anjũririe woima atia ngimwĩra ũke ũtinde ũgĩcinĩra ndagĩtarĩ ndĩna mbia na ndũkũrĩha niĩ numagwo tũhũ maternity ward hao kimenya ndũkũhota kũrĩha kĩnjare kengwĩre atiriri ũyũ ũraruma ti we ithe wa mwana na nĩ okire akĩnjĩra rĩa mbere akona ũguo gaka ti gakwa niĩ ndihana ũni na nĩ matigake ĩni na niĩ ndirĩ kũu nĩwe wĩ kũu oi Ngai nĩ ũkamwĩra nĩ wagĩire nda na mwana nĩ waciarire akĩrĩ na maitho na nĩarona ndagũkũrĩhĩra we rĩu nĩ tiga kũndĩhĩra rĩu nĩ twainũka macoka kũrĩa mũikaraga rĩu kũrĩa tũikaraga Kayore rĩ tũikaraga Kayore handũ hetagwo Macimba harĩa ũgĩthiĩ kuna kona hau tũikarĩte ũguo rĩ ndiũ nĩ atĩa tweranire akĩhana ta kũhũra ngima tondũ wanyona ũguo niĩ ndindagũthwo nginya nĩ baba ũguo na karũthanju tiga we ũngerie ngundi na hĩndĩ wangeria ngundi ũguo ndĩ mũciaire wa mĩeri 3 nĩ ndĩ mathibitarĩ koguo nona rĩera rĩtirĩ rĩranikaba tondũ ndũrĩte kũndũ hingĩirwo ndirĩ na hinya hakuhĩ ngwĩra cuma yenda ũrenda ndanokire ngĩthi ngĩoya mahiga merĩ ngĩmũrumia kĩmwe kũgũrũ na gĩngĩ haha ngĩcinĩ ndagũtha mwana na ngĩũra ndaikara na kũu ngĩcokera ngĩuma nĩkĩ ndeka rĩu hakiri ngĩciũkaga nĩkĩ no niĩ tondũ ndiendete mũndũ kwĩra nĩ ekũngũtha tondũ ndirĩ ndahũrwo ũndũ ũcio nĩ wandakarire mũno ũgĩtũma ningĩ ngecokia ngĩmwandeira mwana akĩnja ndakwĩra atĩ gũtirĩ mwana ũrathiĩ kũndũ na ingĩre gũkũ kome akĩhinga na kuburi agĩkũhingĩra ĩni umenya nĩ mũrĩu rĩu nĩ anyona rĩu nĩ akoma na haha rĩ ndĩmũringĩte kĩũndũ we nĩ araura nyara breed na kũgũrũ rĩ kũimbĩte ona ngĩũkĩra thiĩ kũndũ njohi nĩ ĩtũmaga mũndũ aimbe abure tondũ ndarĩ kĩndũ ararĩ ngĩrara ngiuga niĩ nĩ kwenda nyinũke rĩu ndiainũkire ndakuire mwana na nguo ciake na diaper ndirĩ pampers agĩũka koguo no ikare ona nguo 3 no survive na mwana ngĩgakua nĩ ndaikara mũciĩ hakuhĩ mĩeri 6 ngĩgakua ngĩũka marigiti nako karerwo nĩ andũ a marigiti kau ngĩona na miji haha athuria ngonia nĩ ndoka nja ũyũ akamũgeithia ũngĩ kĩtunda ũngĩ mbeca
nake ore wa muciari akarehe igana o ni akurehe cio ndariaga kurehe onaki o ni akurehe igana ona ha ndagire ni hari arigirwo ndi Kiambu ndi thibitari ku o ni angiokire ni angiuka uyu ungi ukareraga ithe mureri ni agũikia kindu aikie kikatari haro ni ndatara ni ndaurwo ri urahurwo na mwana we no itekire korwo na mwana ni ndaurire marigiti koguo ndeinukaga thaa 11 ngahura ngui icio cia atinda nacio ngacianika handu Kayole ngacianika handu kithaku-ini ngahinga nyumba ngacoka marigiti koguo ni ndakomaga muthurwa ngarara street-ini na mwana ucio muthenya umwe ni ndirikanaga kanjia guthandura magego ngakirwara piu haru gatarahona ni wagatwara njanjo ngirigwo riu ria ngwika ni ndarumanirie kliniki ngirigwo ni aria ngugeka ngigatwara mama Rusi kare gagiethwo mikiha gekagirwo mai mukiha-ini ya mutwe ngimwira no angathuke wandai na wira wakwa hindi imwe ngithiruka uguo ku town uguo ngiendia ithe ndukumwira ucio kaingĩ ndiarĩ namba yake ya thimũ tondũ nake anyuaga tubukani ĩtagwo tubani iria mekagira haha ũguo akahana ta acamuka nĩ andũ arĩa me hasira niĩ ndoka gũkũ nĩ ndeciririe njũke gũkũ ndigatige ngacoka ngaiga atĩ rĩu mami na ndarĩ anyona na ndeno rĩ na nĩ ndaciarire na ndiamwĩrire rĩ no nĩ araigua kwĩna kana tondũ baba nĩ ahũra thimũ rĩ arabu ngiuga karivale na kiarabu nĩ kuga whatever ũrĩa gũkũhanĩka kũhanĩke auntikia kena mwaka na mieri 2 ngiciria njuke Githunguri my brother tugicamania kinja atiri tondu ni woka ri ni menya mami yarwarire ni muri akirwara ku na ndio tigite twana tutatu guku kinja mami yarwarire ni athire cukuru akigwa ni ndimenyaga by that time ni ndokite anga maita meri ngoka ngona ndawa iria ngumurehera ni ndokite before maita meri ngoka ngona ndire ngumurehera no ndimwire kana gakure kaigana na handu ndaruga tondu he handu ndokire nako haho ngimukora akikoya nake wanjikuyu muiritu wakwa wa keriri agikoya agithi nako okubara nake baba ari na gukienda ngithi gwi baba kija ndugatige mwana ucio wamutige kurorwo ni toranyukwa riu hindu niguo mami acokire agioka akigwa itekumenya ngicoka kumurora ringi kora undu atakihota gukorwo onawe mwenyewe ndarehota ngithi gwetha mbeca cia guka kumukua mutwe thibitari niguo my brother anjirire no ramenya mami amenya akuirwo na no ani arwarire ngimari kuwa gitwarwo ku kijana othire wetha baba umurie ngietha baba hindu ndiokite nako ndagatirigite bibikia ngimuria baba ni kumia athire ni manda igure ni agwa na ni ndokire na ngigwetha ndimenya kuria waya kije mamu wanyu ri agwa ni kugwa gwire akinyire ikoro ya ikorofi ya kinyororoka akigwa uru kiguthwa ha hip joint ikiumana undu waya agithi nona tarangara nona toria mundu akaga kana tarangara yani ndari stable riu ni undu wa thaa icio ri ni ria gukua akija uthi Kiambu mwena wa mahindi uthinya ward ngimani tuguthi nawe akija we ambe uthi ngimani tuguthi nawe kija nguthi njikae kihingo-ini tondu baba ni anjitikiti muno koguo twathire nake akingira kihingo-ini akirega kuingira akingurira kamucere tuirio turia mami endete ngimutwarira mia ndora akinjuya atiri no kakairetu akiamba gitambaya giake ri ohaga mbia ni nduika ni kuheo heagwo kuni aria mahathiuruka makamuiguira tha makamuhe to ni akomete kuu ri akiruta mbeca akunjanĩtie ũguo ci nyingĩ akija mbeca ici nyita uthi utwarire twana tu na ndukanarege kuinuka ku ngimano mami nderwo ni ndagĩtarĩ no nginya tũgwĩkithie exercise tondu he gacuma ũgwĩkĩrwo akija nie mwĩrĩ wakwa ndũgwĩkĩrwo cuma nie cuma ndigwĩkĩrwo ngimurora ngimuri ukwenda atia he kahuri tira twamũigagĩrĩra tukamukururia nako akija ni wetha ũguo mũnyini aragwetha ngimwake namba umenya ndikuhaica ngari njuke na guku nguhaica ngari njoke ku ucoke Kayole riu ha wira ndaruta ri na kana gaka ndia gatiga beba kia kogo ndathi hoki ngathi ngoya minjite ikunia rimwe ngonora kana ngathika mundu akanyururithia ngathi ngaciendia haraka thaa mugwanja gikinya ndi Kiambu orire mami ndwatigana riu ndiramutigana namba yakwa ya thimu ngicoka town ri baba nake ni ukari ni undu wa ya ri ino thimu ya baba munyinyi kwahana atia Wanjiru ni kwega uri okuo ndenda uke mucii na woka ri tuonane ngimwari uri nie thaa ici haria ndiri ito ndiamenya kiria arenda nie ni nguka no njirie kwenda tuonane ku tondu riu agikwa mami uguo niguo hana ri nie njuka ku thaa 7 na riu nio mathaa maria ingioneka tondu niguo nduta wira wakwa na nona hena twana twangi mucii no thaa ici hakiri ciakwa ira horo wao
wa mami koguo niĩ kĩrĩa ndĩrĩonaga mbere nĩ mami tondu aya matikĩna thĩna mena baba na ndĩigua mena thĩna rĩ hakiri ciakwa ciakomire mwena ũrĩkũ na my due ndĩraruta wĩra ũrĩa ndĩna kana ke baby care koguo nĩ ndĩthindĩkagĩre njoke nako mũciĩ gwakwa kũrĩa njikaraga na nyũmba ĩno bado no ĩratara thirĩ koguo ĩna mĩeri hakuhĩ mũgwanja ĩtarĩ yarĩho kuma harĩa rĩu ndokĩire kuma maternity ĩna hakuhĩ mĩeri mũgwanja ĩtarĩ yarĩho kana karorete mwaka ũguo na ndionekaga nyũmba nĩ ũkae kahingo ĩgaitwo takataka ĩgekwo atĩa niĩ ndirĩ kũu ũyũ mwene rĩ no we tondũ we mwene rĩ ageka atĩa rĩu mũtumia mwene nyũmba ndamũraga atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ngagĩa mbeca niĩ niethaga nĩ ngakũrĩha no for now kana gakora kona ndigatindagia baby care ndiha ciringi 50 njoke njoe magũrũ thi Kiambu ngarore mami itũ ward ya Nyayo ya mahĩndĩ na kũu ndaumaga no athiri arutwo kana mũndũ ũmwe oke wa wendi mwega amũteithie my dad igaga we ti mũrwaru ate ũrĩa mũrwaru no nĩ mami ngĩmũrĩa weta wĩkire kĩratũ gĩaku na niĩ njerĩtwo tũrĩ erĩ na niĩ nĩ niĩ Embo ũgwĩka atĩa kijani ndina thĩna o rĩrĩa ũkona mbia rĩ nĩũkandeha mũtumia warĩ mwega niĩ ngĩkira rĩu nĩ ndĩrathĩna hakiri baba nĩ oka retire ici nĩ ciana cia cukuru nĩ irenda kũrĩa na kũnyua ũyũ nĩ mwana ndagĩire nĩ mami wĩ wodi wĩna kana kangi na aranjĩra hĩndĩ ciothe ũririkanage mũciĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩratinda akĩndindĩrĩra hĩndĩ ĩmwe ngĩthiũrũrũka ũguo taũni ngĩthiũrũrũka ũguo pirika ciakwa cia hooking mũndũ ũmwe wathiaga kanitha gwitũ akĩnyona Rũthũru Avenue akĩnjĩta Shiro nĩwe waĩtwo na sport rĩu mũndũ ũnjĩtaga rĩtwa rĩakwa direct nĩ menyaga nĩ mũndũ njũĩ ngĩhũgũra ngĩona nĩ mũndũ njũĩ ngĩmũkuhĩrĩria akĩnjũĩ nĩkĩ ũreka gũkũ ngĩmana birisha biashara hapa kule akĩnjĩra nĩ wamenya ũndũ ũngĩ tanyita haha akĩne kandi ya harambĩ ya mami nĩ kwabangirwo harambĩ niĩ ndiũĩ baba ndarĩ anjĩra ngĩmĩthoma ngĩona nĩ harambĩ ya mami korwo nĩwe ũngĩka atĩa no wĩnũkire ndikũinũka harambĩ ĩno kĩrĩ mbeca ĩrenda wainũka thikũ na mami wodi ndigũkũ ndĩrakĩinũka na ciana itikare kĩrĩ kwao na baba nĩ ũkaga rĩu guka nĩ ũkaga na mama we haha ngĩtigana na wĩra ũcio ndarutaga ngĩgĩra kana gakwa ngĩkomba ciande ngĩgacokia baby care ngira mũtumia ũcio ndoragire kana gaka rĩu ndagacenjia baby care kwa mũtumia ũngĩ ndamĩrete warĩ mwega rĩu ha ndacora atĩrĩrĩ either nyũmbũke kana njethe mbeca no mami ndekũrĩa thĩna ngĩmenyana na maitho makwa ĩno harambĩ tweka hau ĩkĩirwo kwahoteka makanjaga ngĩanjia kwĩra mami niĩ ndĩreciri kũmbũka akĩnjũria ũmbũke ũthikũ ngĩmwĩra ngũmbũka na ndege ngagwethere mbeca harambĩ ĩno tweka nĩ ya 290 wahe rũtha wainũka tondũ nĩ ũkũinũka rĩ ũkarĩa kĩ ciana icio ũratinda ũkĩnjĩra ngarwa ikanyua kĩ we wĩ thaa ici we irabatara kũrorwo my brother nĩ ũcio gwĩka atĩa rĩu niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ twaiganagi nake he wathiaga Faranja agĩcokaga o gũkũ Marigiti handũ harĩa ndonũragĩra ngĩmũ approach ndikwenda kũmũgweta rĩtwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ingĩenda gũthi kuoya kana gũthi mabũrũri ma na nja rĩ ingĩka atĩa haha harĩ ũngĩ wĩ next wendagi mbembe nĩ araigua ndauga ti mwaria mũno ũyũ nĩ ndamũria akĩnjĩra etha ngiri 10 ngwethere broker akũingĩrie Nyayo House woe passport ũyũ wĩ haha neighbor rĩ akĩigua akĩnjĩra Shiro toka atĩ ũrenda gũthi kũ ngĩmwĩra ndĩrenda gũthi nja tondũ nĩ wa mami harambĩ nĩ tweka nĩ ndatwara mbeca iria mũrahire na imwe ndĩ nacio na ndirĩ ndĩratwara ciothe nĩ ndahũthĩrwo 15,000 within 2 days koguo nĩ ndona kũndũ gũkũ rĩ okay no nyone mbia cia kũheo no gũtũra heagwo I have to think something akĩnjĩra reke ngwĩre ndĩ na my sister twaranaga niĩ mũndũ ũrĩa ndonete wahete idea ya gũthiĩ ndamwendagĩria minji kũrĩa Ngarogo na arĩ mũthuri akĩnjĩra nĩ approach mũtumia wake nĩgetha anjonie connection ya gũthiĩ US koguo rĩu niĩ ndoka na njĩra ciakwa ndĩrenda passport nyume ndo andikua kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ ũyũ wĩ haha wa mbembe rĩ nĩwe wanjũria ũrenda gũthiĩ ngĩmũrai akĩnjĩra he my sister in law ũtwaraga andũ kũgũconnect nake na akoragwo hau Kiambu mũromo-inĩ wa thibitarĩ ona no akũragĩra mami wani tondũ nĩ mũtumia mwega aciarĩtwo nĩ half caste wa Mũhĩndĩ na Mũkenya wa Kĩbanana ngĩmũrai kĩnjĩra ici mbeca wĩ nacio rĩ gayania twara imwe harambĩ-inĩ icio ingĩtigĩra mũthee icio ingĩgũra gathimũ tondũ gaku nĩ karwaru wĩke atĩa nguona nĩ nake ũthiĩ I was like sure kĩnjĩra we ndũthiũke na kĩgeranio gĩa form 4
tondũ akĩrĩ birth certificate ithuĩ twarĩ andũ arĩa tene. Agĩũka tũkĩcemania na mũtumia ũcio, tũgũcemanio harĩa rĩrĩ Konja handũ hau ũguo, tũgĩthiĩ ngĩhũrwo mbica, akĩnengera ciringi 10,000 Mũtumia ũyũ akĩnjĩra gũthiĩ nginya Naikuru kũu nĩkuo kwĩna passport yaku, no gĩũka ũguo gũka na yene, na akĩnjĩra nĩ ũhota gũkua mbeca ici, ngĩmũria Ngai korwo ndangĩhota tondũ ndarĩ mũhĩnju nginya gũkũ mahĩndĩ marĩ maimu ta mũndũ warĩ mũrwaru, njuĩrĩ ndiathondekaga yahanĩte cagĩ ta mũndũ tũragĩthaka. Rĩu menye ndina stress hai cianyita, ngacoka ngerwo akawerũ keru chwa ũkonaga mũndũ ũyũ ndarĩ sawa ũyũ na nĩ thĩna wa hate mami nĩ arwarire na rĩu nĩ niĩ ngũkua mũrigo ũyũ na mami nĩ anjĩraga kaingĩ ngaroraga so I was like 10,000 agĩkorwo ndanakua nginya 30,000 rĩ ici no cio ngĩmwĩra nĩ ngũkua, akĩnyingĩria ngari ya Naikuru, ngĩthiĩ nginya Naikuru, ngĩthiĩ ngĩka maũndũ mothe ma passport, ngĩũka na yene yakwa ngĩkinya thutha 2 days ngira mami nĩ ndĩrombũka ndĩrahire rutha ndakoretwo ndamwĩra niĩ ndathiĩ na ndathiĩ gwethera mbeca na baba tondũ nĩ ndaigua nĩ magakiria bill yaku ya thibitarĩ niĩ weterere mbeca ciakwa nĩcio ũrĩrĩaga my dear ĩno nĩ ndathire na hĩndĩ ĩyo baba mũnyi maranjĩta rĩ harĩa thutha hani njoke thutha rĩ nĩ nderĩtwo nĩ ũmwe cousin ya baba tondũ ndaigua nĩ gũthiĩ ũrathiĩ rĩ wetathi tondũ ciana ciaku no irakũra ĩ nĩ igakũruma warega kũmateithia na baba wanyu nĩ mwegeho nĩ gũteithia mamu wanyu thoguo mũnyi yakũra ũcoke mũciĩ magũteithie thikũ igĩrĩ ũcoke magũtige ndarũmĩrĩire kiugo gĩa cousin yao baba akĩnjĩra we rĩ niĩ ndikũgirĩtie gũthiĩ ngĩmamaimĩra ndarĩ arega no baba mũnyi yanjia ndũgathiĩ akĩnjĩra atakĩrĩ we mũrwaru matiteithia o mũrwaru baba nĩ maana kiugo kĩu mũno harambĩ ndĩekĩirwo gũkũ yekĩirwo gũkũ na gũkũ kanitha-inĩ ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matoĩ hau ho niho kana gaka gakwa ndagatigire baby care na ndigacokere na ngĩthi no mami nĩ akoĩ wagatigire baby care mĩaka igana after 2 months no twaririe na mũirĩtu ũrĩa rĩu wagakuire ndarĩ na namba ũrĩa rĩu mwene baby care akĩnjĩra we mwana waku rĩ nĩairirwo nĩ mũrũme guo rĩu B namba B namba B ũrĩa rĩu ũtagaciarĩte ũrĩa tiwe mwene mwana nĩ agakuire no njigua agathire na mũrũ mwarĩ wa nyina rĩu ngĩhũrĩra mwarĩ wa nyina nĩ akwendete ngĩhũrĩra mwarĩ wa nyina bĩyo nĩ nyuaga njohi rĩ bĩyo yarĩ kuo akĩahũre rĩ akĩhũrĩra kĩ nĩ oire mwana na agĩikara nake for some time mwarĩ wa nyina agĩũka agĩkora atĩ kena situation ĩtarĩ thaka kũringana na story ya ndaheirwo agĩkora ĩtarĩ ga situation thaka no niĩ nĩ tũraria no ndanjĩrĩgie na gathĩna na ngatũma mbia rĩu ngwaria na mwarĩ wa nyina niwe ndĩtũmagĩra mbia ngacigaya nĩ ũndũ ndĩtũmagĩra mami mami harĩa mami okire akĩinũka mũciĩ tondũ mũcara wakwa wa mbere mami ahoirwo rũtha agĩũka koguo mũcara wakwa wa mbere ena wiki 2 baba ndarĩ na thimũ nĩ agũithĩtie rũĩ katherera ngĩmũgũrithia thimũ through message ngĩtũma message kwa neighbor atĩa ningĩ rĩu ainamĩrĩire ũguo atĩ agĩtamba moko rĩ gathimũ rĩu gĩtherera agĩtigana nako koguo niĩ thimũ yahũthagĩra ndiamũnyitaga ndatũmire message ya mbia kũndũ kũngĩ haha neighbor areherwo arute mbia agũre thimũ ũndũ tũrĩa nĩ ndogĩa mũcara nake mũtumia ũrĩa wandwarire rĩ agĩkua I was like kaĩ Ngai wendaga maũndũ maya mathiĩ atĩa ũyũ nĩ mami nĩauma thibitarĩ mũcara nĩ wauma ndiũĩ ũtũmagwo atĩa ngwendaga ni Ngai atĩ rĩu nĩ akua ndambire gũthaa ndambu kwa Mwarabu wathire kũ ndathire kũndũ gwĩtagwo Abaha Saudi Arabia Abaha within 2 days kũrĩa ndaradire my first place kurad Saudi Arabia ndaradire bahari ndege yakwa ya mbere ndihoĩ kana nĩ gũconnectwo ngĩcoka ngĩconnect kĩnjiga Jida kuma Jida ngĩtravel na bathi ngĩthiĩ Abaha gwĩtagwo Abaha kwa mũthuri wĩtagwo Mohammed ndambire gũthaa ndambu atĩ agency wakwa nĩ akua na ngĩanjia kuga rĩu mami uma ici nĩ mami wakua Mwarabu agĩũka ihenya akĩnjĩra what aragia gĩthũngũ kĩega mũno nyuma no ti my real mom biological but nĩ ũrĩa wandehire gũkũ gwaku akĩnjĩra ndũgakĩmake etia karamu harĩa wandĩke namba ngũtware bengi bla bla niĩ mbeca ciakwa cioka itarĩ nginya mũico wa mweri tondũ ndĩna mũrwaru na ndĩna ciana na ũrĩa wandwarire nĩ akua koguo haha hatirĩ na kĩ atĩrĩrĩ
kana gaka kakanarĩ gaka gauka koyo nĩ sister ya mbĩrĩ gatwarwo naku ugathie Embu Embu gathie Embu gathie Embu rĩ mami agĩikara gũkũ tumaga mbeca rĩu ndambire kũrĩha deni ya nyũmba ĩno ndaikarĩte mũtumia ũcio tũkĩrĩkania na akĩnjĩra nĩ athiĩ Germany na agĩcoka akĩnjanga nĩ athiĩ Britain akĩnjĩra ona ndwathire ona nĩ ndathire tũgĩtigana ũguo ũcio tiarĩ thirĩ ũyũ mũndũ ndamũrire indo ciakwa twarire kũrĩ ndaragia ũyũ mbĩ yaku ndamũtũmĩra mbeca rĩ akanyua mwarabu haha nake ndarandigithia ndũgatũmage mbeca maita merĩ mbeca cibatiĩ gũkorwo na mũndũ ũrĩa wĩna ciana acio angĩtigana nao no igua nĩ aigua mami nĩ mũrwaru wambe nĩ ũratũma mũciĩ no ndarenda rĩthiti yakwa ĩgĩthoma thimũ-inĩ yake ndĩbatiĩ gũthoma andũ aya batiĩ gũthoma mũndũ ũmwe ngĩmwa tondũ ndarĩ na tũmathĩna rĩ na rĩu nĩ tũtũrĩte rĩu to nginya angĩkirie tũmathĩne akĩnjĩra reke ũciari ũcio wĩna ciana agae akagaya ngĩtiga gũcoka gũtũma rĩu ũgatũmĩra mamu wanyu rĩu ngatũmĩra baba family arĩa hota ngatũmĩra baba 2012 mami asafa nginya 2013 harĩa ngĩarĩkirie contract yakwa ya kerĩ mami akĩhurũka oh no my father ndekũnjĩra ũndũ ũcio nĩ ũnduraga tondũ anjũririe atĩrĩrĩ ndamũtũmĩhũrĩire thimũ wĩ Saudi ndĩ kwa mwarabu ũrĩa rĩ nĩ twahanĩte ta twahingĩcana tondũ mũtumia ũyũ agency wakwa nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ũgĩkarĩha na thĩna na mwarabu ndũkanaikare uma no ndanjĩra mũndũ ima agathikũ so nĩ ndakinya na mĩeri 3 ndambire gwetha kũrĩa mathiaga ngĩikara njũĩ ngiuka gũkũ ngoima mahĩtĩria mũthuri ũyũ nĩ ahania ta twamenyerana tondũ arĩ na atumia erĩ no ndendaga njarie na ciana ciake mũno marĩ airĩtu ana na mwanake ũmwe mwanake nĩwe warĩ mũkũrũ othe marĩ andũ athomu kairĩtu karĩa gathomaga ndagĩtarĩ rĩ nĩ kanjĩra matihotanaga na mũrũ wa nyina tondũ nĩ arĩ kĩgũthũko hĩndĩ ĩmwe mweri wa Ramathani kĩndũ 2013 ĩgĩũka gũthira haha mweri-inĩ wa mũgwanja wena nĩgetha mami acoke oke ahurũke rĩ nĩ twathire gũ visit mamu wao rĩu ngĩmuona ndamũrora ngona nĩ mahana no we mũkũrũ rĩu we mũkũrũ etagwo Mariam ngĩmwĩra Mariam is this your mother akĩnjĩra yes this is my real mother maragi kahora we ngĩmwĩra that's good rĩu twĩna gacungu haha ngari-inĩ gatirauma gakageithie mũiru ngĩrigwo kamaikaraga atĩa mũthee akĩnjĩra ta nĩ tũinũke ngĩmwĩra ndũkũndigaga akĩnjĩra gũkũ ti kũruta wĩra nĩ tũthi gwakwa rĩu haha in the meantime ndiamenyaga atĩrĩrĩ ũrĩa arenda gwĩka maũndũ marĩa namo mũtwe rĩ ena tũmaũndũ twake acikuĩte na kũu thutha yaigua ndĩna mũrwaru agency wakwa nĩ akuire ndĩna ciana no nĩ anjĩra atĩrĩrĩ na kĩarabu kĩu kĩa gĩatũmire menye kĩarabu kĩaganu itekũmenya ũrĩa anjĩra niĩ nĩ ndĩrakwenda no ndaranjĩra na gĩthũngũ akwĩra na kĩarabu anjĩra na kĩarabu ũndũ ũrĩa watũmaga ndĩyũrie atĩrĩrĩ ndamũcokeria ũguo rĩ ngona nyagoka mũno ngarigwo nĩkĩ kĩramũgia nĩ ndamũhenetie akangũrĩra kathimũ kangĩ karĩ na kandi ya mobile ĩkũhota kũrokĩti location tiga ici nene ĩkũhota kũrokĩti location harĩ na ngahingũra Facebook nako kumbe tondũ hingũrĩte Facebook nĩo marathoma nĩo andimĩonaga oro ũguo nĩ ngĩtũmĩrwo kĩndũ nĩo mekwamba kũmĩona makĩamba makĩnjĩta CV-inĩ handũ mwarĩrie ũcio mũkũrũ nĩ wahingũrĩte ngĩona ũthiũ wa mũndũ ndĩramenya manjũria ũcio no ngĩmera nĩ my cousin nĩ gũkarokire arutaga wĩra kwa Aramco kambuni cia maguta ũcio rĩu mwanake nĩwe waheire ngũ ahead ya kũmenya chini ya yothe mũndũ ndĩyagwo nĩ mũndũ ũmwe ngĩiywo rĩu ha nĩ gũcora ũrĩa ngũiywo njũre nyume gũkwa mwarabu nĩ arathumbũra rĩu ũyũ monire rĩ tiwe wandeithirie kũra na nĩgetha ndĩmuone nĩ harĩ no ũngĩ waragi kĩarabu rĩu ũcio twarĩ nake rĩ ahũrire thimũ hĩndĩ ĩmwe akĩngora tũkĩarĩra mwarabu ngĩmũrathikĩrĩrie my ambassador akĩhetũka akiuma Spain hau ngĩmũhenia makĩaria akĩigua nĩ kĩingira mũno akĩnjĩra we Shiro wacha hiyo maneno wachana huyo akĩnjĩra nĩ kĩingira mũno ndangĩhota akĩnjũria and who is that ngĩmwĩra my ambassador nĩ aithaga kũmenya rĩrĩa ahĩtũka ũguo rĩ njikaire atĩa akĩnjĩra kaĩ ũkorwo na andũ senior thĩinĩ wa thirikari yanyu ngĩmwĩra to tiriki ĩto nyarenda kũndwara tũmaũndũ hana nĩ ndona haha ingĩthaka nĩ ngũmĩra nĩ ũkũragĩrwo kũu rĩu yake mami haha rĩ haha ndorĩra rĩ rĩu harĩa ndaiyĩrwo nĩ aya a Kenyans nĩ ndaiywo nĩ mũndũ ũngĩ wa mũgwanja ndaiywo na kĩrori kĩnene mũno ciarĩ igĩrĩ irori ithiũrũkaga bũrũri o kũndũ ũgĩthiĩ ũguo state to state no nginya ũkorwo na marũa rĩu arehe rori ĩrĩa ĩthikuaga ũiro ĩrĩa ĩthondekaga bara icio itirĩ ndĩrũgamagio rĩu icio nĩcio ciangĩrire kuma irĩma-inĩ nginya taũni ĩrĩa ĩtagwo Riyadh twathire thikũ 4 tũgĩpũzaga rĩu nĩ rĩu andurĩtwo nĩ rĩrĩ muthuri ũyũ rĩ mũcara ndamwĩra nyongere ndarenda gũkũ nja nĩ gũkũrĩa mũcara mwega nĩ ndora na indo ciakwa ciothe nĩwe ndatigira nginya passport everything ũgũ survive atĩa tondũ aya nĩ manjĩraga atĩrĩ if you have money you have everything
Ndio mani no mbeca no mwitaguraga riu haha ndorira ri ndina mieri 3 ri ni 2013 ucio ni mwaka wa mbere niho mami ukahurukira ndahura thimu ndumire baba mbeca na ndamutumira na ngatindo gwita indu ndireciria ndi ofu ndeja ndina mucara haha ndina mbia ni ndamutumira akaje kaundu ndienda gukwira ngimuria tanjiranga to kwa ithaa cio tuku kwa Sunday tanjiranga ndimwe tanatinika akijira mamu wanyu ni arahurukire na Friday niguo ndamuhurukirie already ne muthike kimana ndungijira kije giakwirire ri ugirekire atia ngeba ngiteania thimu o ikiaragia aire twa twina makijira nyita thimu ambe warikinde warie na muthe warikia ri ucoki urire ngikigiria maithori makwa ngimuria atiri baba mami no ahuruke na ndunjire na no tumite njikare guku ajige ko koro ni urokire ri ni ungiramuri ukirie we taruta wira waku uthukume ciana no menye ni watigire ciana mucie we wiki atia gather up my mind yugane mani ndaumira ofu ne mbeca thigutumite njuke ndume ciana icio ciniriana ni nyuana mami ya medication mami ndaiguire ndathia thibitari muno no gacuma karia twagurire ri gatiagurirwo riu ndanjiri ku dig up muno oro wa mbeca iria kuria ciathire baba akija ndo wacio kuri oro wa mbeca icio akiamba akija ndi muhe ngiri 30 ndimuria ciake kiaji ku oro wa mutumia Mama baba pesa ni gukuhe na bia ndina cio no mutumia ungi kou utari wagura mami o tondu arenda kugura mutumia ungi utari wagura mami ndikana tungo ni nyumba mbere ya mami haha turi no hotwari tareke twabe turugame o hanini tumwirorerie ni turacoka. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Tumiri riu mutumia mamu wanyu uri uratumite ubuke nigetha umwethagire mbeca cia thibitari na kini akua. Yes, 2030. Na ni athikirwo na ndumenye. Na ndimenye ni after 3 days after burial. After burial ore. Niguo ndirahura thimu ndimatumire mbeca. Baba akanjira there is something ndenda gukwira. Na ni utuku thaa 7 tondu rumo ni mathaa ndahuraga thimu. Na umenya thiini wa Gitonga ndindaimire nja ko ni ndikaragia metagora nawe no riu slogan aria mekume itaken boys but thirikari uga ranawe akija he kaundu ndenda gukwira mami wanyu ni arakuire na Friday niguo ndamuhurukirie kimure wakiregire kunjira niki na thimu ri kana nikio ndigwa kuhura thimu na ndirahura ni ndakihura arafu mwamuthikire ha riu akenje kundariria horo wa guku ngakondiranyita Gima no wega ndiuka ndiona. No cio horo githiro uguo. My dude ndiona ciana ciakwa ta ikuraga. Ndiona ta haria ndamatigire gabica ndakuite. No ho maturaga. No ngicoka ngirikana atiri mwanake uyu ri haha cubi akwira ri niho ithe wa muciarite uka. Niho cubi akwira niho arekira class 8. O ithe ni okire. Geni na kihurwo ni kiundu kiu muno tondu haha okira kohiki wa muru wa nyina. Niona murio akimwona dada ino horo nake mwanake wakwa ni arerwo uyu mukuru thoguo ngaki uhoro ucio kamugia muno riu haha gikagiranio ni wani ekagiranio ona ngandakire wega tondu ni ari na maundu maingi mamugia ni anjuragia atiriri mamu baba no ngamura baba nyenda kumumenya wiki atia nyone nywa tumia muri acokia ngara mugaga kwira ciana cianyu maithe mao nu na ndirege atumia yo agigakura ri arariku ndu mundu ni arigiti mwana ni akoragwo na gitithio ngoro-ini kwenda kumenya ndaumire ku baba no kana rumors ici ndiraigua ni ciama ndagetia kunjuri na hindi yo ndeterea akanyona njuri ndamurio no njoi wega ungenyana na undirikane na hindi yo ngithie studio ngihurwo mbica ta imwe iko
ukumutumira tofauti anyo ni uria ngoragwo mwana undirikane tungicemania na umenye hiro ndatunguhite ngeruha ngagia kaweru kangi kaweru ka maburi maria ni kari kaweru keho no gakoi mutungu ndavune ndakindaga raini cia nyongeza ikagayanio kaundu ka pattern mwana undirikane ungikanyo no gajuria thoguo no tha ici weke kiranio ndo tigane nani tondu gutigirwo ta utali nake yiburi andu aru muno wirereri ukunjitikiria twambe tunini ne tafarire no haha koguo ciana icio ciothe by then utire mundu woe ithe no ona tha ici amwe matiu ona tha ici amwe makuiguira haha oka ni meroragira wirereri reke twambe turugamio hanini tu twambe tuhingire cwino haha but akorwo wi single mother kiuria kiria ingenda gukuria ni atiriri ciana ciaku ni cio ithe kana maithe mao wanacira ciri cia kuria kiuria baba no na cia kuria wacicokeirie atia na hii ni wega kwira ciana ithe ari thoguo ari uyu we na thoguo ni uyu we nawe kana korwo magiciaritwo ni ithe umwe baba wanyu ni uyu no nyende unyandikire thiini wa comment section tugithiaga na mbere na rugano rwa Mary no ndenda twambe turugamire haha part 1 of this story twambe turugamire haha na tugucokereria the part 2 o haha metha-ini ya Kagoni. Thank you so much ni support iria thiete na mbere na gutuhe na thank you muno ni kwirorera metha ya Kagoni. Njitagwo Monica Kagoni, but be sure to get part 2 ya rugano ruru rwa Mary na ni ngwiraga ukiandika comment yaku ukaririkana no nginyagia ukandika na gitio language yaku no nginya ikorwo iri language iri na gitio tondu haha tutiukaga gutarurana haha tukaga kuthomithania kurutana na kwiiturura so nawe ndungikara hau wandike uri ukwenda ta mundu ungi uratwirire twekira rugano rwa mundu gwitwo Rose Wanjogu ena mundu urakommentire a very insensitive comment sijui oh the story is not adding up oh I don't know what ndirarigwa atiriri oh Kagoni didn't do her research or what ndirarigwa atiriri na ni ngwenda kwaria ng'ara umuthi urenda gathie ngekire rugano ruu kaburi-ini ga Karen nigetha ugitikie Karen ni akuire kana urenda gatukurehere documents ciake cia cancer nigetha ugitikie ni akuire you know some comments you make watara uria rugano ruu ruturithitie mutwe yakorwo ni wiroreire rugano ruu mwiroreri ni njui ona we ndukomete thiku igiri someone in so much pain in so much grief no we uroka kwandika very insensitive comments. You are a woman no ukorwo wi nyina wa mwana ndurenda kwikira iratu-ini cia mutumia ucio anyway so comment yaku ikorere comment iri na gitio reke twambe turugamire hau ino ni metha ya Kagoni.